wena na kemiro no ke ukwesiria kirigasho promete modenya gusha mwezi wa February mwaka ukete yo tutwa kana Odinga ikani umwe katakatini kare ke marafatani ada manga kwa kuna Mrs. Adam pero matikanete to court kira robe giate ibiro tweka hihi nituonekera turenda gukorwo tukenyita oro akunyita mbaru mwena wa Israel makirona Hamas hihi aria a mwena wa gwetekio wa Iramu na Faraja na mabũrũri marĩa mangĩ matiganĩte barera twathi kũigĩrĩra hihi akoria Haiti icera la president witũ gũkorwo agĩtũgerio hihi maũcio maũndũ marĩa magũkorwo hihi makirora kana hihi mũthuri ti Odinga nĩ arakorwo akihotana gĩtĩkĩu harĩ kaũndũ gatiganĩte gakoretwo gathiku mũthenya wa ira twakorwo tũkĩrora mũno ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ no ngeuria kĩũria kĩu mũndũ wothe ũronire wa mbere nĩ wega atĩ gũtheria atĩ tikĩgomano gĩothe kĩrarĩ gĩa Korino othe Kenya atĩ ũndũ nacio ona gĩthomo kĩa Akorino gĩkoragwo kĩrĩ na mĩamo itiganĩte ũguo atĩ kĩu kĩrarĩ kĩũngano kĩmwe tokorwo nĩ gũgĩtagwo Bishop wa Ithaka hihi kwĩna igomano ingĩ nacio iroigate kwa ngĩndaigua kana marathiĩ ngara gũkũ ngĩtekera gwaka nduka nĩ college kana university ũguo acio marĩ na ikuru no kana kũrĩ angĩ no kena ndeto itiganĩte na njũĩ ona aitũ a mohoro kuma matũra matiganĩte makĩrĩ na ũhoro tarĩu kwĩna ũhoro wĩgiĩ ũtiganu gatagatĩ-inĩ ka atongoria aitũ kũratuĩka atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte nĩ ahandĩte na kuga gũtigĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũkaharaganio na ũhoro wĩgiĩ mĩrũgamo ya gĩũteti kĩa ũkabira tũigue marĩkitũ wa mohoro mũthuri ti Gĩkua kanĩrĩro iria ikoretwo cikĩyumĩria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza no ithiĩte na mbere gũthegea makĩria kũrĩ President William Ruto mũnini wake Rigathi Gachagua na atongoria arĩa mamanyitaga mbaru. Msiturudishe nyuma tena tutafute dictionary kwa sababu tunasema tumesikia iko ingine sasa inaitwa komerera. Sasa hiyo hatujajua ni gani hiyo tena. Tumesikia iko ingine inaitwa tugunia. Sasa hiyo ingine sasa jameni, siwacha tu tusoe hii ya mwadhani ya kosho na tuendelee mbele. Unity is bottom up. Utaanzisha na wewe na bibi yako nyumbani mkubaliane. Because kama kwako nyumbani hakuna amani, hamwezi kizana Kenya. Utoke hapo msikizane kwa kijiji. Utoke hapo msikizane kwa location. Mkotoke hapo sub county, county, region mpaka Kenya. Mũtongoria wa bũrũri akĩranĩra kũrũgama na gũtigĩrĩra bũrũri ndũgacoka na thutha kũrĩ ndereti cia ũkabira ũrĩa augĩte ndũkoragwo na ũguni gũkũ mũnini wake Rigathi Gachagua akĩhanda na kuga kũnyitithania kĩrĩma ti kuga nĩ atũma ndũrĩrĩ iria ingĩ ciũkanĩrĩre. Vile naibu wa rais amesema tuungane, tushirikiane, tuweke amani, sisi wote tuchangie katika kuhakikisha Kenya yetu ni Kenya moja. When there was a problem in Kericho County, Kericho is not in Mount Kenya. MCAs were fighting. Work could not go on. Nikawaita, nikawaketisha chini, tukasikizana, tukaweka amani. Governor na deputy governor wakakosana. Nikawaweka pamoja, tukaweka amani. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya makĩonania kũhitha ndema cia ũteti ũyũ o mũndũ akĩgeria kũgathĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Hao wabunge wakaongea, nikaona wananielekeza kwa vijana. Wakaniambia kijana fulani ni mzuri, kijana fulani wa bidii, kijana fulani ni wa namna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana. Wacha mimi nipangane na huyu Rigiji. The unity of the Wakorino does not mean they are uniting against the Catholic Church or against the PCA Church. It's because they have unique challenges ya Wakorino. Alafu Wakorino wakuwe united, AIPCA wakuwe united, PCA wakuwe united, then all the churches of Kenya come together as one solid church.
But if we have a problem within one small area, another small area, it will not work. Ndeto ino yukite riri munini wa President Rigathi Gachagua akoretwo akiuga ararũĩrĩra kĩrĩma kũgaĩrwo ũtonga wa bũrũri, ndeto ĩrĩa ĩtamũkĩrĩtwo wega nĩ atongoria arĩa manyitaga President mbaru. Kuko na debate imetokea ya 1 man 1 shilling 1 vote, wengine wanasema 1 kilometer 1 shilling 1 vote. Your Excellency, my view is zote tuzicombine tutengeneze one God, one aim, one destiny. Now we must come together as a house, as a government, because a house divided cannot stand. Kisia kwamba pamoja na wale viongozi umewapea kazi, pamoja na wale tulichaguliwa pamoja na wewe, kaunti ya Nakuru, every time mtu akifikiria ukabila afikirie Nakuru na afikirie mwingine. Maritie o mari igongona-inĩ rĩa Kũrinũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na mase ndimuriro mothe nyambe nyoni andu ri othe ihana acoka anjira ati ne ngumakia Kamau toriu Kamau ungimuria South Africa uria kurathie ni akuhingicwo muno ndahota kumamakia tinio mushara niguo nderwa ati ndiga maundu no na mwini wa kuria bururi wa Nigeria superstar uragurire ngari kuma kuria Tesla ya mwigana wa naira milioni 600 ndio ni mbeca cigana icio mase udorere undomire ni mbeca cigana muthenya wa muthe kinyita ugeni mheshimiwa Juja One Kaumburi wa Juja nawe oyo George Kaumburi by the way George ni kiugo kia kirikaniro George ni kiugo kia kirikaniro na muno ritwa George le maanishaga murimi mundu wegwetha indo ciake no George is a farmer. Karibu sana mheshimiwa George Kaumburi wa kuria mwana wa Juja. Ndakena muno makiria ni undu wa kunjita guku nigetha tukorwo tukiaria maundu ma bururi na makiria maundu ma kuria gwitu Juja. Njuge gwitu Juja kwina thayo na mbere ngiambe njoe kamweke gaka ngeithie eroreri othe makiria ria marakigwa ruthiomi ruru rwa Gikuyu ceceni ino twendete twarie maundu maitu na noguo oho ngiri andu aitu tikahinda ga gutumwo kanua nikahinda ga kwaria na kwira na uhoro wa ma tondu inyuĩ ni muĩ ati kuria gwitu mwena wa Mount Kenya ithuĩ twina mundu okire athurwo katwagia na thirikari ino akiuga we ariaragia ma na ithuĩ niwe tũrakinyita mbaru tugakiuga ona ithuĩ tũriaragia uhoro wa ma na makiria tugakira andu aitu uria marenda kuigua na tukamera uria thirikari irathie tutekumahenia tukimera uhoro wa ma uguo turumireire ciugo cia deputy president Rigathi wa Gachagua cia kwaragia uhoro wa ma. Urari Eldoret niki murari gwika na kamite yaku ya migunda kamite yako ya migunda ni turathiete kuri Eldoret gukoretwo kwina complain nyingi muno cia migunda ya muingi koretwo ikihahamwo mwena ucio na gugakirehwo mararamici kuria kamite-ini na turakiona ni wega guthie gucera kuu nigetha tukione andu acio matunyitwo migunda yao kana andu acio marenda kuhamurithio kuma migunda-ini yao riu turakiri kindu twitaga oversight no nginya tuka oversight uria thirikari ireka na makiria uria bururi uraikara na oho gutetera andu aitu ni undu wa bata muno tondu andu acio nio mathurire thirikari ino na mamithurire nigetha thirikari irumbuyagie maundu maria mamegie na makiria gugitigirira andu aitu ni magikara wega gutari no horo wa ngucanio cia migunda uguo Eldoret turathiete kurora mugunda na riria njiriga gukwa ihura mundu wanjirie ni ukundehera haha witagwo Oscar Sudi na twathi kuria no aragugetirwo maundu-ini mau ma mugunda riu ndirenda omwite nigetha tuthathaure ndeto ino ya corruption tondu no nginya turuirire thirikari itu ya William Samoei Arap Ruto twarikaniire atiriri ukihege barua na ndutite no ndu ni wiki imwe yathira
muico tanathira onake nindamutumire na arauga ehariirie muno no ambe akwirorere niguo amenye nake majembe maria ekuharia no ndacoke koguo urenda kuga mundu wothe wina petition ya migunda kana mundu wothe wina cira arehe kuria bunge migunda ni turoraga tariu kwa muhano he mugunda ukoretwo wina ngucanio muno kana ugiteterwo ni andu meitaga Kandara Residence Association mugunda wi kuria Thika uria twitaga wa Del Monte mugunda ucio ni tukoretwo tukiufuata muno kamiti-ini ona kamiti iria ingi yari kuo regime iria ingi no yakoretwo ikifuata mararamici ma andu akuu na makiruta recommendation oho nginya NLC National Land Commission ikiandika recommendation yari njega muno yaugaga county government miena eri mugunda uri mwena wa Kiambu na mwena wa Murang'a maheo 30% no cio ngi uheo squatters kana andu aria makirehete kesi 70%. Mugunda ucio ngicoka thutha hanini no wega ngwire wari wa muthungu weitaga Chui 1 na Chui 2 na ni mugunda eka 7,400. Thaici turaria nawe waihura mugunda ucio nduri gwitu riu nduri bunge kana nduri kamiti-ini itu already muthungu uyu wa Del Monte ni mweruhirie lease hakuhi ciothe cia mugunda ucio watumite andu acio makirehe mararamici kuria bunge uguo ngauga no nginya tuthie na mbere gutetera andu aitu lease guthia tariu lease ire mahuthiraga lease ya 49 years na ni yathirite 2019 na yarikia guthira ri mugunda ucio cokagirio national government warikia gucokerio national government ongoro kuri andu mangiheo mugunda kana mangi compensate magakiheo migunda iyo kana lease igakeruhio mahitia maria manene ni ndirakorire kimera giki ni gukora lease iria ireruhirio cia Del Monte iraheirwo 99 years undu utarariho na agreement ire yakirikuo ya thirikari ni ati ni 49 years niyo meruhiirio uguo ndenda kuga ni party ya mugunda marakieruhiirio tondu uyu ungi 7,400 ucio ndurari weruhio lease tondu wari ucoketio ni muthungu uria weitaga Chui 1 na Chui 2 we ni acoketie na kuma 1973 kuma 1973 waihura mugunda ucio turite urimitwo ni Del Monte illegally matekwenda kumenya kana magirire kweruhia lease riu riria turaingiria turanjia kukifuata kiria kigiritie meruhie lease ici ingi cia 22,000 acres icio ciathirite 2019 uguo uria wa mbere niguo andu aya a Kandara Residence maturite makinyirite nigetha makiheo mugunda ucio mauhuthire na oho ni makiheaga gicunje kia 30% he mugunda ucio miena eri county government ya Kiambu na county government ya Murang'a uguo kindu kiria ndirarorire ndirona ni ati county ya Murang'a already ni yoete gicunje kiao kia 30% gicunje kiria ki mwena wao na thaici turaria nawe governor na thirikari ya Murang'a ni mahotete gwaka thibitari munene muno ku thibitari munene muno ku mugane kwa Del Monte uguo acio already ni moete gicunje kiao kiaika 1,400 kiria marahuthira ku develop town yao ya Murang'a oho ngakiuga andu aitu aria me mwena wa Kiambu governor witu riu ni kahinda ga gututhikiriria no thikiriria committee no thome recommendation ya NLC ya National Land Commission no thome recommendation ya committee ya bunge ya last regime ona iria ikuo thaici nigetha ona ithwe mwena wa Kiambu tondu Kiambu ikavite mugunda wa ika 2,600 tugakiuga angioya recommendation iyo oe 30% mugunda ucio ungi unengerwo Kandara Residence Association nitugukorwo tusolvite mathina maingi muno ma andu aitu aria maturite tucagi aria maturite matari gwa guikara aria meheririo hindi ya muthungu nigetha muthungu akorwo akioya mugunda ucio uguo ngauga korwo no kuhoteke Kimani wa Matangi aikare thi arore 30% yake igana atia oke andu maikare thi aikare thi na kamite yake tondu akire na kamite ya migunda kuria assembly ya Kiambu mandike
recommendation yao ya 30% magienda gwika atia na mugunda uyu 30%, na 30% oyura ngwire ni mugunda munene muno tondu ungika mathabu maku wega ni ukuona ni makiria ma ika 700 urutite hari ika 2,600. Uguo ngauga korwo no kuhoteke Kiambu ina njira nene muno ya gukuria industries kugerera leadership area ingikorwo ikuo kana area ikuo mangitikira kuoya mugunda uyu na makorwo makiuhuthira na njira area yagirire tondu woirwo ni andu aria matagirire na makianjia kuuhuthira na githuri kwari na mundu umwe reke ngwira last regime waturaga kuga giraga mbia kwa Del Monte 54 million per month nigetha Del Monte thie na mbere kuhithirirwo mugunda uyu thie na mbere kuhuthira. Uguo hindi iri andu aya Kandara residents mokire kuraramika uhoro wa mugunda uyu twamathikiriria ni tuonire mena kihoto gia kuheo haki yao. Uguo ngakiuga tugithiete wega na ti horo ucio gukindehete hano no wega kwira andu itu kwina andu matura moyaga rent ya mugunda ucio kuma atwajira mugunda ucio 1973 niguo wacoketio mugunda wa Chui 1 na Chui 2. Sorry, aturaga ageraga milioni o mweri 54 million o mweri thirikari ino erokire ni eratunyukithirie mundu ucio mugunda monyo gwetagwo mulica riu tugakiuga atiriri ni kahinda ga gukinyira kihoto ki andu aitu ni kahinda ga kumatetera na gutigirira indo ciao ni ciacoka na uhoro ucio wagiuka ni undu no anjuria uria turari gwika Eldoret migunda Eldoret ihana oro uguo ndirakwira kwa hamo ni njuka muthenya tukutana uhoro ucio na tanjira atiriri tondu no wagiuka ri na wakigweta wa matangi niki murori andu umwe wanyu ri na ndatwarie biu gwituka kwina thoko na ni wendia dauti ndagitonyera maundu ma Kiambu no to niona nie ndire wakura ihu tungirotume haha ri ngikinya Kiambu mbere ya gukinya Nyeri niguo to ni njunu amenyo ndirageria kuga gwituka ati kwina thoko irakwo no na inyuati ta muratonyerera na ati abunge arunaku mathire iruga ritari riao ati ria kanju ria county na mugukirathwo mundu nituroni agathoni wa mucomba kuria Kinangofu na kurarehwo mwanake ati wena rithathi mwiri na mathiite guthika ucio ngi woragirwo tanjira atiriri tondu umuthi ngucia no wonire magatheti kwatuika ajumbe muraratha andu maihuirio ngatheti ya maratha no mwendera muone ati ta mundu mwiri DJ ngwiciria turaga toro ohagwo daipa hearts of hearts tiga mawatho to ne njona ciro cio gutire kundu guthie no njuge uguo ha njuge njikara gutire kundu cio guthie tondu kionete maundu mukire na power no tareke tuikirire uriku wa ngoro gitinare ungirwo ni uragite mundu kaumburire ungeigua ta kiajuge ni ihoru rinene muno na no wega ngiambiriria hau auga uhoro wa leadership ya Kiambu gukorwo ikioneka ta ina ngucanio njuge ni twititwo maita meri na riu turorete gwitwo ria gatatu kuiguithanio ni munini wa munene wa bururi Rigathi wa Gachagua. Ngauga kwina mahitia manene muno thiini wa leadership ni undu wa andu hana ta marokanirira na nie njire andu aitu ati hindi yo kuroraga nago Ngai ni andeithirie muno ndiari kuo ndiari mucemanio-ini ucio no ari na no Ngai wakindeithirie kana ndwari Kenya ndiari Kenya ndari bururi wa Ghana o mihango ya wira wa bururi cheke kigomano kia Masavea kigomano kia Masavea na ndari haha na ngitariria horo cio no nyende kuga gutire mundu wina kihoto wa ihura guthukia mucemanio wa mundu gutire mundu wina kihoto kuraga mundu kana kuratha mundu toguo tuonire na njuge ndaigua wauga ati cira ucio nduri kundu guthie no nie no njire andu aitu nie ndi thutha wa andu a Thika thutha wa andu a Kiambu gutigirira kihoto ni kioneka tondu thiini wa investigation ire yagikirwo tondu no turakiona ni kwarehirwo matigari ma rithathi na mathimo monekire ni micinga 3 ikuhuthikaga
mĩcinga different. Ũcio ũrauga wĩna rithathi mwĩrĩ, rithathi ĩyo yathimwo nĩyo ĩroneka tarĩ yo ya mheshimiwa ũcio takuĩte. Ũguo ngenda kuga investigation ĩkwo na ĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtarĩ kwenderea kana pendekezo ya mũndũ atĩ tondũ nĩ mũjumbe kana ũrĩa hana atĩ uge atĩ ũcio nĩwe ũtagĩrĩire gũkorwo agĩthitangwo. Kĩhoto mwanya, fitina mwanya. Ongoro mũndũ nĩ oragire mũndũ akue mũtharaba wake, ongoro he rithathi itara iramenyekana nyene mĩcinga, thigari ciĩna wĩigĩrĩrĩki kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩragĩthuthuria maũndũ mau mena wĩigĩrĩrĩki wa kũmenya mĩcinga ĩyo nĩ yao, nĩgetha ona andũ acio nao manyitwo. Tondũ andũ arĩa maikagia mahiga, no nawe nĩ ũngĩoire ihiga mwanjie gũikia. Mũndũ wa mũcinga nĩwe mũrũaga nake na mũcinga, no mũndũ wa mahiga mwagĩrĩire gũkĩrwo nake na mahiga. Ndũngĩteng'era kuoya rithathi ũrathe andũ. Ũguo niĩ hau niĩ ndirĩ waho, ona ngoro nĩ tũragĩ support thirikari tũkikiuga andũ manyitane. Tũtirauga andũ manyitane magĩikanagĩria mahiga kana makĩrũaga. Tũrenda andũ maikare thĩ, kwagĩa na difference ta icio ciĩkuo cia thoko, andũ magaikara thĩ makaria. Ngwĩre ũhoro wa ma nĩ atĩ kũrĩa gwakwa Juja ona kuo kwĩna thoko, na nĩ ndamĩrugũririe harĩa handũ tũgwĩta Wĩteithie market, na nĩ tũramĩaka na nĩ ĩrathiĩ na mbere wega. Njuge kĩambĩrĩria gĩa thoko ici rĩ, nĩ thutha wa His Excellency William Samoei Arap Ruto kũrũra tũgĩetha kura, agakora atumia na andũ aingĩ arĩa twetaga hustler makiurĩrwo, na akĩmera atĩ tuwe ya thirikari nĩ tũgakorwo tũgĩaka thoko ciĩna wĩigĩrĩrĩki mũtikaurĩrwo rĩngĩ. Rĩu oho nĩ tũkoretwo na budget igĩrĩ, nĩ mũkũmenya ũguo, iria tũhete county makĩria njari ũhoro wa ya Kiambu. Kiambu ĩhetwo bilioni 24 kuma thirikari nene, bilioni 12 mwaka wa mbere na bilioni 12 mwaka ũyũ tũranina mweri wa Mũgwanja. Na thĩinĩ wa proposal ciao kana ũrĩa tũkĩandĩkaga ũrĩa gwĩka na mbeca, gũtirĩ handũ mekĩrĩte thoko icio. Ũguo rĩrĩa president atwĩtire tũkĩmwĩra budget nĩ ciahĩtũka igĩrĩ, na ithuĩ tũtirona handũ Kĩmani governor witũ ekĩrĩte ũhoro wa thoko. Na andũ aya twetire Wanjikũ, andũ aya twetaga hustler mauragĩrwo maboga, nĩ maratũria tũkatiga kurĩrwo rĩrĩa nĩ twamũheire thirikari. Ũguo tũkĩra president amenye ũrĩa gwĩka tũgĩe na thoko. Agĩthiĩ akĩaria na ministry ya housing, na ministry ĩgĩtĩkĩra atĩ mbeca iria ĩgũkorwo ĩgĩaka manyũmba nĩ ĩgũtenga kiasi gĩa gwaka thoko, tondũ andũ acio no kana nĩ kũmakĩra manyũmba, no nginya magĩe na kũrĩa marĩthiaga thoko, no nginya magĩe na environment njega ya kũrĩa maragĩikara. Ũguo tũgĩkiuga mbeca iria gũtenga ongoro nĩ ikũingĩra thoko rĩ, tũgayane thoko ici tũmenya nĩ cigana, twĩta national government kana bunge arĩa makĩrĩho, tũkĩgayana thoko, o mũndũ akĩheo thoko ciake. Thika kwĩna thoko 3. Koguo ti cia Wamatangi, ti cia Wamatangi, nĩ cia national government through affordable housing ici irakwo. Ũguo itirĩ county, itirĩ budget-inĩ ya county. Koguo ta icio cia Thika rĩ, ti Wamatangi wethire nĩ Aris. Thoko icio, yes, nĩ tũĩ thoko nĩ devolved, na hau nĩho mararegera. Marauga wĩra wothe wa thoko nĩ devolved. No wega kuga wathiĩ haha State House ũkore mũgathe William Samoei Arap Ruto, kĩrĩa ũkũmũhoya ongore nakĩo nĩ kĩa kũneaga. Ndendaga kũmenya kana nĩ devolved, bora tũtungatĩre andũ, bora tũkinyie indo kũrĩ mũingĩ, na angĩkorwo we ndũrathiĩ kũhoya indo, niĩ ndarehe tarĩu ongoro nĩ thoko teyo ndaka ya Wĩteithie, thoko ĩyo ngacoka ndĩmĩ hand over kũrĩ county government, nĩo maramanage. Ũguo thaa ici county nĩ ratonyerera ũgĩaka. Sasa gwakwa gũtirĩ bara, na niĩ njokerie governor ngatho na leadership yake, nĩ tondũ gwakwa nĩ metĩkĩrire tũrute wĩra na thayũ, na niĩ ndikĩrĩ bara na mũndũ nĩ mũĩ ũguo, na andũ a Juja nĩ moĩ. Tweranire nĩ kahinda ga kũdeliver kũrĩ Wanjikũ, o kũrĩa kĩndũ kĩriuma. Tarĩu gwakwa no waigua ndaheirwo gathoko kamwe na ngoro last regime nĩ ndakĩirwo thoko ĩmwe ya kũrĩa Juja town.
uguo no nyende onake governor akibanga budget yake atuongerere thoko kuria Juja nigetha ngoro ni ndagia keo ya witeithie ri na akiathi handu hetagwo Maraba ke thoko engi athiange uguo ringi akionenge agimiake kuria Theta kuria Junction athiange uguo iwanja ndina cio nyingi cingiakwo thoko uguo ngenda kuga gwako gutire hindi gukaruirwo thoko na ngera andu aitu tuthie na mbere kunyitana tuthie na mbere gu support thirikari kindu kiuma kwi county tugakiamukira kindu kiuma kwi national tugakiamukira gutari na mbara tote guteithia andu aitu tondu hindi ira tukwambiriria kurwa andu aitu nio mekwaga gukinyirwo ni kiria twamerire tondu nawe kundu kwi mbara ndungithie no thire kundu kuria tutirihicia Kiambu ri uroiga atiriri thoko iria irakwo ni ambunge mathire makihoya president not county county de hoya county yuke yake ciayo county yuke yake ciayo o haria turakimenya atiriri thoko ici twarikia gwaka ciagirire ku manage on county government. Okay thenge atajira atiriri nyugaikiria finance bill kura nukamegwa kwina mwaki munene muno wa finance bill ono ngoro ringi maundu ni maingi muno wa ihura ni turagitengera tugakiaga kukihinyia maundu ma Kiambu no wega kuga he hindi kurana na bara nene muno Kiambu uhoro wa uheani wa tucui na mugakiigua andu makinegena ati andu othe magikirithia nguku no wega gukiuga no nginya wibange tondu ungiaga kubanga rucio muthi rucio ni rwa kubanga mundu gwitwo Kimani wa Matangi nie no njire atongoria itu tutikamwandarite we ni aramenya arenda gutuika governor miaka 10 niyo yuguo na no nginya defend giti giake na no nginya ingire kwi Wanjiku uria wamuheire kura uguo no nginya agie na strategy uguo ngenda kuga ona ithu ambunge mundu urenda guthie na mbere na giti giake mundu goka kuhoya andu kura no nginya agie na strategy yorie kuwin meciria ma Wanjiku amuthikagiriragie na akamuhe kura uguo nie ndirenda kuga tutige gu challenge mundu o wothe mundu ni arute wira wake kahinda ne gakinyu andu manyitane no umenyage wira waku ni uriku na uria utari waku ni uriku nie wakora ngiheana tucui itikira heane tucui tondu ndi na strategy ndiramenya kiria ndireka o ngoro Wanjiku ndagakenio ni tucui tukirikia ndakahe kura uria tariu nie gwakwa heane muhano nie gwakwa ndaregeire uhoro wa education nie ndaingiririe mbia ciakwa ciothe cia CDF NGCDF uhoro wa gwaka mathukuru uhoro wa gwaka laboratory uhoro wa gwaka TVET na ni mwe kuria gwitu gutire nginya ndiroya mbeca handu ha thirikari ihe mbia ngoya mbeca imwe thiini wa CDF ngacingiria TVET nigetha ngiuga ni kunina miaka yakwa 5 anake aya urona ngithomithia short courses na ndimathomithagiria makanitha-ini ngaheo makanitha ni andu ngaingiria andu akwa kuu nikuo mathomagira ni ngakorwo wira wakwa ni kurihira kanitha ucio thitima na anake acio ngamarihira kothi cia moko cia gutambia thitima gwikira mai na andu acio ni muronire haha makigraduate last week na ndenda kuga kuria gwakwa thina ni TVET thina ni githomo tutigire na tukiria githomo kia ciana citu na mbeca icio ingi nyingi ngacitindika basari-ini tondu andu ari aitu ni mwe gwitu ni shamba ya mahiga gutikoragwo na biacara ingi kuu no wendire tunyamu uguo wenderia andu kana ringi gutire migunda gutire kahua gutire macani uguo kindu kiria ingika nie ni gu support ciana citu igie na githomo gu support mathukuru maikare na environment njega nigetha mwana waku atora hau akahota guthoma uguo ngenda kuga o mundu ni anyite raini yake ni raini yakwa ni ya githomo nigetha ngacokio ni andu akwa Juja raini iyo ingi nyitite na ndirahoya thirikari inyongerere mbia ni ya gwaka mabara ndina thina munene muno wa bara kuria Juja ungirora bara ya kuma Kimbo guthii kundu tugwita Junction andu maturaga kuma demonstrator niko gotagwo Darasha ni kuria Darasha guikuruka uguo nginya ndiramehoire mbia cia guthii nginya zone T kundu gutaumirikaga tari kurauraga uguo andu matirathia mawira ngera thirikari na ministry ni turagithiite kwa Murkomen na ndiramuhoya mbeca mekire mbeca nyingi
nigetha bara ĩyo tondu yakagwo ni county government yambe yume gwĩ county ihingire gwĩkera nigetha ihote kuheagwo mbeca ikuhota kumĩaka ina standard njegega tondu yaigĩrĩirwo karami kanini iguru thutha wa mĩeri mweri wa gatatũ ikĩgĩa ma potholes rĩu ona andũ makĩdemonstrate andũ marademonstrate nĩ kũremwo nĩ gũthiĩ mawĩra tondu kũu maikaraga nĩ mĩciĩ ti kũndũ mangĩrĩma gũtirĩ kahũa gũtirĩ macani andũ no nginya metũme na gũkũ nja gũka gwetha kĩbarũa na gwetha kĩndũ gĩa gũgĩthomithia ciana ciao ngauga kũndũ kũrĩa twagĩrĩire kũmũrĩka mũno nĩ kũndũ kũu twĩtaga bedroom ya Nairobi etigĩrĩrwo andũ mauma Nairobi moka gũkoma maroka kũndũ kwega na andũ matiragĩcererwo na nĩ ũrona rĩngĩ nĩ mũratwĩta gũkũ mĩtambo-inĩ ũgakora mũndũ nĩ aracererwo tondu kũrĩa arauma ambire gũkwamũra ngari ikwamire ndoro-inĩ ũgũkĩndangĩikara kũndũ gũtakĩrĩ bara no aikare gũkĩaga gũikara nĩkĩ no nginya ũikaranie na andũ ta rĩu niĩ kĩrĩa gĩtũmaga wĩigue ngĩtwo Koimbũri wa Juja nĩ tondu niĩ njikaraga na andũ akwa kũu niĩ thiaga hingũrĩte icio ngĩgeithagia andũ na andũ nĩ moĩ ndirĩ ndamarekia kũgĩe mathiko kũgĩe macakaya kũgĩe mohiki kũgĩe tũikaraga nao kũu ũguo ngenda kwĩra andũ aitũ no nginya tũikaranie na andũ ngoro wĩna meciria mega magũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ njoke kĩũria-inĩ gĩaku kĩu wanjũria ũhoro wa finance bill niĩ njikaraga na mũingĩ nĩgetha njigue ũrĩa marauga turarĩ na bill ĩrĩa rĩu tũrahũthĩra na budget ĩno ĩrathira mweri wa 6 mweri 30 na nĩ yanegeneirwo nĩ andũ mũno andũ matiamĩendaga na nĩ twavotire kũrĩa bunge na ndarĩ ũmwe wa arĩa mamĩsupportire tondu hĩndĩ ĩrĩa twathiũrũrũkaga nĩ twaugĩte tũkĩhoya gĩtĩ nĩ twaugĩte nĩ tũkanina ũhoro wa gwetha marũni na nja twĩjitegemee tukorwo ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũrarogota igoti na igoti rĩu rĩgatũteithia na tũkĩrĩhe mathirĩ marĩa magĩtigĩtwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ na hau tũgĩkĩiguithania na mũgathe His Excellency na tũtirĩ na thĩna na ũguo budget ĩno ĩroka kana finance bill ĩno ĩroka yongereire magoti mangĩ rĩu niĩ ndathikĩrĩria Wanjikũ kũrĩa nja arauga nĩ mũhinyĩrĩrie nĩ finance bill ĩrĩa twahĩtũkirie nĩ tuongerera magoti mangĩ finance bill ĩno ĩngĩ magoti ma kũrĩhia ngari nĩwe wegũrĩire waihũra no ũkĩgũra ngari ĩyo no arĩhire igoti na maguta ũkĩgũra nĩ ũrarĩha levy ona ũmũthĩ ũyũ ũguo ngĩcoka ũtuĩke ngari yaku personal drive yaku ka personal atĩ nĩ ũrĩrĩhagĩra igoti na nĩ ũraigua namba nene itũ ya andũ arĩa tũragĩikara kũrĩa Juja andũ acio ongorwo mũndũ ndarĩ na ngari ena nduthi ongorwo ndarĩ na nduthi ena tuk ũguo ngauga andũ acio niĩ marandũ makanjĩra nyamũ ĩno nĩ ĩgũtũhinyĩrĩria thiĩ mũmenye ũrĩa mũgwĩka tondu yaingĩria maũndũ maya ma gũtũrĩhia igoti rĩa ngari nĩ tũkũrehe nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ o harĩa tũrarĩha igoti rĩngĩ rĩa manyũmba ũguo ngera andũ aitũ niĩ nĩ mandũmire wĩra na makĩnjĩra ndĩmathikagĩrĩragie niĩ ũrĩa ngeka ũrĩa mandũmĩte njĩke waihũra nũgathiĩ kũmĩgũithia ngathi kũgũithia finance bill nĩ tũgakuona ũkĩmĩgũithia na niĩ ndĩ hau kũgũithia finance bill na ndĩrerire andũ aitũ nginya mitandao-inĩ ndĩramera rĩu kahinda nĩ gakinyu andũ mathikĩrĩrio tondu tũtingĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũhihinya andũ na kũgũithia finance bill njĩre andũ aitũ ti kũrũgamia bũrũri no ũgũthiĩ na mbere na bill ĩrĩa ĩkuo ya mwaka ũyũ ĩrĩa twerekeire kũrĩkia nĩgetha tũrehe ĩngĩ ĩno nĩ thiĩ na mbere twambe tũnyihanyihie mathirĩ marĩa menja na plus tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa affordable housing tũtirĩ na thĩna tondu nĩ yaingĩrire no ĩno ĩngĩ ĩroka niĩ ona ndĩrathaitha mbunge itũ a Mount Kenya region ngamera mũmenye atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti rĩrĩa inene na igoti rĩrĩ nĩrĩo rĩratũma onao nĩ andũ makĩdemonstrate gũtirakwo bara andũ a kahũa matirarorwo andũ a macani matirarorwo no tũrakĩona mbeca igĩtwarwo mwena wa Western ta rĩu nĩ tũraheanĩte mbeca nyingĩ mũno cia arĩmi a kĩgwa
kana arimi a cukari ngauga ona ithuĩ nĩ tũrorwo na rindo ta rĩu 117 billion iratwarwo ngenda kuga ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe na wĩira wa ma niĩ nĩ ndĩrakĩona ũrĩa tũkiuga ngwacĩ ya mwana wene noyo ĩhoragia mwaki ithuĩ twaria ukona andũ angĩ magĩtũkĩrĩra makanjia kuga au ndũraria wega au sijui kĩ ithuĩ tũrĩaragia mwario wa Wanjikũ tondũ Wanjikũ nĩwe wathurire thirikari ĩno na nĩwe watũthurire na nĩwe twagĩrĩire gũtungatĩra na nĩwe twagĩrĩire gwĩtĩria indo iria twamwĩrĩire kana iria erĩirwo nĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa yathiũrũrũkaga ĩkĩmũhoya kura ũguo ngenda kuga ihũra ithuĩ na andũ a Kĩrĩma andũ a Mount Kenya region no ta njĩra atĩrĩ no gaikia wĩwi na tũgaikia tũkĩonaga na ndũkehitha to kwĩna andũ angĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ mũhũragĩrwo thimũ atĩ ngũre kũrĩa tũrĩ gũkũ mũingĩ mugaga atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa mũraikia kura rĩ atĩ kwĩ andũ makoragwo meroreire TV-inĩ ũguo ũkarwo kaumburi nĩ ikia atĩ agatuka kaumburi ndathondeka akahũrĩrwo thimũ ate weko kaumburi ndoka gũikia nĩ mate atĩ nĩ kũgĩa na kwash nete nĩ mũhũragwo mũgaikia ndenda kuga atĩrĩrĩ tondũ warĩ bunge ya rĩrĩ Uhuru wa Kenyatta gĩtĩ-inĩ rĩu president William Ruto egwĩtĩ kũrĩ ni different to twanaigua njuko icio we ndikĩndagĩthiĩ bunge reke njuge atĩrĩrĩ kwĩna tũtacithia na mbere kwĩna wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno bunge-inĩ ĩno no wega kwĩra andũ na andũ aitũ mamenye ũguo niĩ ndarĩ kuo bunge ĩrĩa ĩngĩ na wĩira wa ma na no mwakĩiguĩte wa Mũcomba akĩaria kauga indo igayagĩrwo kĩoro nĩgetha andũ mavoti ũrĩa andũ acio mekũ igũrũ marenda bunge no ndĩrĩ na maũndũ mau na niĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ andũ no mecirie ta tũrakĩrũa ta kwĩna mbara gũtirĩ na mbara ũrĩa mũgathe ekaga His Excellency nietanaga nginya State House tari tukire na finance bill mumanga mwetwa mothe ya kanjo nĩ rakanjirwo no ĩgũgĩũka mweri 17 okay mũno kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga atwĩte nĩ athikĩrĩrie maoni maitũ na nĩ wega andũ metĩkĩre kwaragia ma ti kahinda ga gũtinda hau ũkĩra mũndũ ũrĩa arenda kũigua mwĩre ma nĩgetha ũteithie andũ aku na niĩ ngera andũ aitũ a Kĩrĩma leadership yothe ya Kĩrĩma tondũ tũkĩrĩ nayo na nĩ nene nĩ tige kũgũra guoya His Excellency ndarĩ mũndũ atathikagĩrĩragia nĩ ũkario kuoiga ũguo ndakwĩra nĩguo niĩ ndathiĩ mweri 17 nĩ ngakorwo ngĩmwĩra na ndĩmwĩre na nĩ njũĩ nĩ akĩbuataga ona toguo tũrauga haha kũrĩ ona andũ marakĩmũbuatĩrĩra tũraerana atĩa niĩ ndĩ thutha wa kũgũithia finance bill nĩ ũndũ wa andũ aitũ nĩ manegenire mũno nyamũ ĩno ĩtangĩcenjio ĩkorwo ĩtekũhinyĩrĩria mũndũ ũyũ mũrĩmi wa kawaida mũndũ ũyũ wĩ thĩ twambe tweherie igoti rĩrĩ tũrekera rĩa ngari tondũ already maguta nĩ mũrona ũrĩa mena goro tũngĩcoka tũtuĩke atĩ mũndũ wothe wĩna ngari nĩ arĩrĩhagĩra nĩ tũkũhĩngĩca andũ aitũ na tũgwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire oho njuge finance bill ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa bara ya mau na ngwĩciria ĩyo nĩyo andũ marahana ta mangĩhĩngĩcwo nayo na no wega kwĩra andũ aitũ atĩ bara ya mau road ndĩnoka ũmũthĩ yarĩ kuo thirikari-inĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩo marehire contractor na akĩambĩrĩria wĩra nĩ gĩakwo mũno nĩ gĩkinya handũ ĩkĩrũgama tondũ contractor ndakĩrĩ mũrĩhe kana ndakoretwo aheo mbeca ciake warora finance bill ĩno twĩnayo kana budget ĩrĩa ĩroka ĩna mbia icio cia mau road na ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere wĩira wa ma nĩ atĩ nyamũ ĩno ĩtũrĩte magathĩti-inĩ gwĩtwo mau road no wega tũranagia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yatuĩkire nĩ gwakwo rĩ yarĩ ho budget-inĩ na mbeca ciayo rĩ ciathire kũ tume hau tũke budget ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya thirikari ĩno mau road rĩ nĩ yagwetagwo yarĩ ho mbeca ciayo rĩ ciathire kũ tume ho tũcoke tũthiĩ mũcemanio twetirwo kũrĩa State House last year tũkĩrwo gũgĩkinya January contractor egũkorwo site
bururi wa China ni uheanite kimanjika kia mbeca cia gwaka Mau Road na gukinya January tugukorwo na contractor umuthi twi mweri wa 6 wa Iyura andu a Murang'a barabara iyo ndihutitie no ni thia kwaria ukaigua mundu ungi atumwe erongire ati tondu bara iyo ndigerete Juja nie njui bara iyo ni ya mundu wa Mount Kenya region na ni njagiriire kwaria tondu indo icio ni cia andu aitu a kirima na ni ya kuhingura biashara ciothe ciena kuria mwena wa mountain nigetha tuhote gukinyia irio thoko ngenda kuga rekei tutige gwikirwo sticker kanua ni mundu umwe ati tutikaragiriragia andu aitu ati wagweta kindu no nginya ugwete kiria githiini wa constituency area uthuritwo nie njitikirio njaragiria andu aitu na makiria andu aria maraigua ruthiomi ruru turaria tondu niruo mangihota kunyita uria turauga na njira nguhi ndenda kuga atiriri ongoro mbeca cieho cia Mau Road ni irorwo ciathire ku ni tutige kwirwo tuhitukie finance bill tondu finance bill ino ri warora budget yayo ri ina mbeca cia Mau Road twambe turore na kuria thutha kuria taumire mbeca cia Mau Road ciathire ku na contractor uria wahetwo wira ri niki kigiritie korwo acokete site na angikorwo China ni augirite ni kuheana mbeca cia kwenderithia fareo ri na twerirwo January ri mbeca icio ciathire ku ngoro ni ciaheanirwo contractor agite gukorwo site niki ta njirate niguo tukorwo tugiikiria CS Murkomen arari Nyeri okwa guranite aya gwathoni gutwa Njiru gutaiguire makiwa ng'enda-ini na ni mara kiararirie muno na gavana atuciuraria no iraririo ku na mathenge arakaya muno no mbunge wa kuria Nyeri ta auga kuria Nyaribure he airport iturayakagwo ichenjeirio contractor maita mana no ya kuria Gambu Ngoma irakirwo na irarugurio yukane kiharo ucio ni undu umwe ngeuria tiriri hari mundu urakwirorera kaubũrire andu ni marambiriria kwaria na kuria matũra-inĩ ni wega ngwire na ni wendithiaga ni ta muteti tawe koguo no ngorwo very subjective to digitonya kuria no ndio kundu wengeragira handu ukienderio gacai uguo wathi haria wire andu atiriri andu maroria githurano ne kiari wakorwo ndu wingwirira ha ni maragitira mata maragitira mata ni maroria tondu bare no na mukiona gateri ya president na deputy ri already bare yo riu muingi-ini guo mwene kauna kaundu kamwe tu andu maroria atiriri mwina deputy president muthuri wetagwo Rigathi wa Gachagua tutare tuikuruke hanini tuthie ruhonge rwa kigina tondu ndenda kuruhatithia niguo ndige ugethagumia tugicoka CS wa kigina ri etagwo Professor Njuguna wa Ndung'u ono njeherie Professor ndimwita Njuguna wa Ndung'u uguo ahote kuigua wega hari ari uthie kuria gwetagwo treasury ukore ruhonge rweho rwetagwo governor tagwo Thuge ngoro wakwa nyukia Kiambu nake Ndung'u wa Murang'a tuthie na mbere uikuruke ucoke ku Murang'a ukore munene wake yari etagwo Mwaura chairman wake makianyu na ithurano uke muhuri wa uke AG sawa Muturi Njoka uguo coke uikuruke ukore mundu etagwo muhuri wa Mucharicha Kimani wa Ichung'wa etagwo majority leader majority leader muhuri wa Mucharicha etagwo ne Osoro ndimuonaga akeinithia kwaya coke uikuruke ukore mundu wetagwo Ndindi wa Nyoro no mwikarigite wa budget he mwana ki uragathirwo muno ni president muthenya wa ira etagwo Kimani wa Kuria ni Kuria Kimani KK CS Murkomen araugire atiriri tondu kahiga ni aranegenire muno gava na mwira no o hau wagweta ri ni mandu matikari he no nawe turania atiriri ni iriku iciro kanyiri ikwenda itinangio
ni kuikorwo ire commensurate nake riu kiuria atiriri nyamu no mwari riu muta wa ihura ni unjuwe muno no wanjira undihia 1.5 na ni ndirabatara nyumba ona icio mara kadinge ikara mwiri to ndungi twarwo ku curi na direnda kuma haria gate ni andu acio mara marihia 1.5% kundu guku kambuni no rona ri ni kuri ruhonge rwi ha rwa sako kwa andu mathia makaigithia na ni hari handu mendagerio tu furoti andu acio rona guku ni mendagerio tu furoti kugu ni mebangite tumaisha twao makabanga tumaundu twa uria kwagiriire nuru ni muka mwekate mwomongerera igoti na mari horo age kuyu ukari horo andu angi tondu acio the ndathoma ni age kuyu ati finance bill irahinyiriria andu ya mwaka muthiru na riu mwerekeire kuhinyiriria andu igitongorio ne kuyu yothe kauburi mukinyania kuna age kuyu haya tuikirie ni juni kunjokeria no uikare ukiririkanaga andu ni maroria by the way ni ndiriro ira githono kiu kingako kiri mweri 10 wenana 2027 mwatikaria finance bill no muhitukitie kora twikatiriro na mwarega kauburi no kahituka 2024 2025 mwatikaria ngemwe 2025 2026 tugako twina githurano 2026 2027 twena muthuri ti honorable George Kauburi no mubuga wa korea Juja by the Juja natoro ni ragayo ena sub county jeru ireto Murera sub county na no wega gukiuga tutikinyite hau hakugaya mihaka tondu tutirare na ma commissioners kuigana IEBC na ne moe deadline irare mweri wa 6 mweri 3 mweri wena deadline ya kugaya mihaka ugo twina miaka ingi 8 tuguikara bururi uguo hana utari mugaye boundaries no wega gukiuga sub counties ni cietikiritio na kwambiriria guteithia andu nigetha gukuhiriria andu kuria mashinani aba wikirie tukwamba gwikire tugicokeria kahinda gatari hara ne ukura kinjokeria kiuria kiu uhoro wege maini na ati kwa gukorwo marahinyiririo muri okuo utawe uri thiini wa kamite ya migunda kuratwika ati ino thirikari yanyu ya 47.4% nio mwarehire hari kuri cia kirio gikoyo-ini 87% nicio mwaikiirie William Samoei Ruto mena muthuriti Rigathi wa Gachagua tuko tugicokereria irugana rio rirari kuria muthenya wa ira ni njui director wa kunia kunjikio ndahike niguo nguhithie Deputy President asharairwo na ithaa rimwe na oka ni aririe mbere-ini ya munene wake aramwira auma na thina wa ndege na kuratwika ati muthuriti Rigathi wa Gachagua arathire na ndege ya gukomborwo ati arahutithirio ni murata ati Deputy President arahutithirio arathire na ndege ya gukomborithio ona to uguo na andu marauga ati ona muthenya wa mambura ma bururi athire ona ndege ya gukomboro no speaker agana chief aga prime cabinet niguo metaga mathire na ndege cia biraro niki kirathie na mbere kurare na ati president ni aragwetire ciugo gakonia na tutoi na komerera na ndari gwatiriri no wiraga president uria twaragia tage koyo tondu nacio ni twicigo iria magwetanaga kwao ri no twiraga ndiki kirathie na mbere ria muico tukuga wacia mwana wene ri no ehoragia mwaki ria muico ri niki tutano ta president tarakumire andu aria maraganira gitio na deputy president all vice versa niki tutano na president akomia jeshi yake na tutinona na deputy president akomia jeshi yake othe rathire tari nduro na koronga theti umuthe ni mwato henia utiro mundu raugite uguo umuthe kamba mukugaga gocia ne headline to you maya maheni ate neguo tuhinyiririo ni akauburi na finance bill tuikirie tugicokeria kahinda tari haraya No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nekatoloke. Ndio mwenda.
ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ndakitali ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Chitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri hakuhĩ na Rangaraga town. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaraga gũthiĩ Mũrũngarũ. Nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ na nĩ kũndũ gwake mũno. Tũriganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twĩna phase 4. Ndagĩka ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Rangaraga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora nĩ 500 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 550. Site visit nĩ every Saturday. Tuhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 na no tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Tilapia nĩ mĩthemba ĩrĩ. Kwĩ mixed sex na kwĩ monosex. Nigetha tuike mono nikio tuthiaga kumihakithĩria kuria nigetha tuhote gutuoya karĩkia kuma itumbĩ-inĩ ri tugakahe hormone gagacenjia gagatuĩka mũndũrũme. Mai maitũ tũrimenya ri rurenda ruru riu ni twagĩrĩirwo gũcenjia mai kana tũrimenyaga ri Ũikagie guoko nginya haha ũguo. wakiona ses the fiesta gal edinye wagikaro ukamenya ati energy egukorwo e top safarira ya mwegangaro ruyukite na mururumo mweru andu matituraga handu hamwe ni wega kugaruragira. Yes, maica matirakienda mapressure guo mwegangaro tungite na giegi jeru ugacemania na niigi guthavie bo jeru jega Wagwan ino ni nene ino ni mwaki retwo getwo Jonato gekonyore haria turi kurehagera show irauma thati kabu tugicokereria ikereka rito ria keri tuna mheshimiwa wa George Koibori no mbuga wa kole mwena wa Juja tutano karia gakonia kuda gutume komerera ciothe tondu ici ni cio icio hore ngwenda ukuria atiriri urore agikuyu na kamera iria ati watho wahitukirio uria mutanakinyia na 330 billion ngucira muragoire shortfall ya 330 billion na iguru wa hauri ati mwanake urona we kamera ni muramurihia nyomba atoikane akona na tondu ni agurire ringi gakari na ringi karoni no mumongerera 2.5%. Atumia mwetone juno wacemania nao nirakiona nao amwe ni aritu kuratuika riu mehariria ati mundu ambirie kuiga diaper aigete nene tene no aiga mbembe cia kerea thikuongerero riu ri hari agikuyu ri ini statement ya kuga ati thirikari tondu turi agikuyu ri na ndagutarira agikuyu nio maihurite haha ri including we tondu ri thiini wa kamete ya migunda ri ni kuna tatukagura undu muroiga tondu wakora ati we are poor mundu wothe mwandikire kengwira kauburi is poorer than ria mwokire thirikari niguo kana tiguo ni horo wa wajue heno murataguo no wendo ne jwake waingirie buge mutongu kuo ndukire heno muranjirire ari na -10 ari hago -10 ya -10 giriko onani ndihago negative aigora awe ne kwenda kaburi hari mungu kuyu kumwirate ndenda kuga uhoro uyu wa finance bill andu aitu ni undura hinyiriria andu aingi na makiria otoguo rauga thutha wa gukiona leadership area nene rugamirire magoti nere rugamirire utonga wa bururi uyu leadership iyo yumite the mountain otoguo wakiuga line up iyo yothe kuma haria iguru he ndungu he njugu na ndungu guikuruka thi nginya majority leader ona tutegukira hau
andu acio othe nä tå rona nä agä kå yå aitå na niä ngakiuga no korwo na thigari no itire na mĩcinga na niä nä njå nä twaheirwo itä icio nä getha tå gacoka kwä rwo nä inyuä atä må rahinyä rio nä inyuä må rarehire finance bill nä inyuä må rå gamä rä ire budget nä inyuä ndä må hete gä tä kä rä a kä nene må kä a finance kä rä a kä rå gamä rä irwo nä må ndå å gwä two ndå ngenda kuga twä menyererei må no kana rä teteke ngåri wa gå korwo nä budget iharagä rio kå ndå kå ngä må gacoka må kerwo oyaä ä tondå rä rä ndigwä ciria ndång'å nä må ndå wanaruta na organization well no tå korwo tå toyaine no nä njå organization cia thä ndång'å anaruta no ngeuria atä rä rä kwä maå ndå maya rä ona kaä må taragä thikä rä ria andå niä tondå nä ndäramathikä rä ria na nä ndäraigua kä rä ro kä ao rä nä ndä renda kwä ra leadership ä yo ndä mere meä te kamå cemanio maikare thä ta andå akä rä ma tondå ona hä ndä ä rä a itä icio ciatangathirwo andå aingä no makobi mahå ra makiuga thirikari ä no nä ya marora no no gå korwo na thigari nyingä na ikorwo itirä na mä cinga maihå ra andå aya aitå makorwo maikarä te kå rä a mawabici-inä manene no report ä rä a ä roka metha-inä mararazimishwo makorwo nä yo marahä tå kia kana nä yo agenda ya thirikari ngenda kuga hena å gwati må nene tondå rä rä nä twathurire må ndå må gä må no na Kenya nä ekire wega His Excellency William Samoei Arap Ruto nä må thuri må gä må no waihå ra na tå tingä hota yani ndenda kuga andå aya mathurä two kana andå aya me thä inä wa wabici icio ndä rauga rä no makorwo matingä hota kå må kararia tondå nä må gä na nä arä å rä a egå gä gå tarä ria maå ndå make na wä ke å guo arenda å guo ndärenda kuga andå aitå nä tå cokanä rä rei tå menye nä ithuä twä na andå arä aingä må no thä inä wa Mount Kenya region tå menye nä ithuä tå rogotaga igoti rä rä a inene må no tå menye nä ithuä tå rabatara å teithio å rä a må ingä må no kuma gwä thirikari twä yå rie å teithio å cio thutha wa kå rogotera magoti kana thutha wa kå rä ha magoti maya mothe rä nä å ratå kinyä ra tå ngä korwo ndå ratå kinyä ra na njä ra ä rä a yagä rä ire rä twagä rä ire kå menya twä njä ra-inä ya kå ra twä njä ra-inä ya gå gakuithio må tharaba twä njä ra-inä ya kwä ragwo nä inyuä mwarä kuo na ndagä ka ya må ico tå gakorwo tå tarä kä ndå thirikari-inä ä rä ä ngä ä gå korwo ä gä thondekwo ya 2027 twä menyererei tå tigatuä ke andå arä a meroragä ra kana tå tigatuä ke nyå ngå ä rä a erugaga na ndä rä tondå kwä na å gwati må nene må no wa kå hinyä rä ria andå aitå wa gå korwo twä na itä nene itä itaratå teithia andå aitå rekei twendane rekei tå hurä rie andå arä a matå thurire rekei tå mahurä rie tå gä cokagia na kwao kana na må ciä tondå yanagä ria kayo å ndå å cio å ngä ndä mwä re andå aitå tå tigei kå henio na itä ici ciatangathwo haha nä waihå ra atä nä mwaheirwo gä tä gä kä nä mwaheirwo gä kä nä tå ranagiai atä rä rä itä ici rä iratå teithia nakä kaba tå korwo tå tarä nacio no ikorwo kana na tå korwo nä tå rateithä ka gä tä gä tirä å ndå kiugä te ta rä u ona ingä thurwo njunja na njikare oro å guo itekå rutä ra andå wä ra gå tirä å ndå gä tä kä u kiugä te å guo gä tirä na meaning no ngoro nä ngå korwo ngä rutä ra andå wä ra gä tä kä u nä gä kå heo value nä andå gä tä kä u nä gä kå heo gä tä o gä tä kä u andå nä mekå kä oya gä kä ao na nä njå ä andå no mateithä ke må no hä ndä ä rä a gä tä gä gå korwo gä kä marutä ra wä ra å guo tå ngä korwo twä na itä icio ciothe na tå tirona å rä a ireka rä ngä na rä ngä no tuge kaba cikare no na ithuä å rå mwe witå å tå re tene na tene ta njä ra atä rä rä kå mbå rä wa gå korwo må renda kå hinyä rä ria andå no nä guo 2026-2027 må kamahenia ningä atä gå tirä må cokie magoti kå rä a marä no mbeca icio ikorwo itinahå thä ka kå rä andå mararengwo iracokanä rä rie kura matå ra mangä gä kä nä kä må rä nä kä må rä na nä guo ndä rauga atä rä rä atä twä menyerere tå tikahenio na itä
niki gatuma Tondu iti njega muno. Tau mundu ena ngamira 10,000 ri ni arihaga igoti ndarihaga igoti ona andu a ng'ombe matiri igoti marari mundu ena ng'ombe 1,000 ri ni arihaga igoti so mutumagira njire ni basically kwino mutumagira katu wandikwo ucio to niwe mwega kana mundu ahingura tau ndiu kana ni ucerete gwaku wone andu ni meheretie tiro ni ucerete ni meheretie tiro na andu matumira parallel economy andu ni maregete maundu fomo marenda farifari riu ria gukorwo kiria muratangetaga ri haya ni tukorwo wa gweta aria ngari we akutondona ni ata milioni 20 kindu ri no wega ri we ore he 100 mwezi makauburi no mwana kioyo tondu ena kata milioni 1 ri akari ha ciringi 25,000 why is the rationale hari insurance ri mundu ina ngari by the way riu tigateti ajoro bena ngari iria nene ngwira mundu mundu ina tena arage bena thina munene mundu no kurete ona ngari aginya milioni 40 to ci town ino arare ha ciringi 100 iguru wa insurance 2.5% tondu ina limit no mundu uyu ngiri akari ha ngiri kuma 25 na akari kagera kingi milioni munegere karuni ni gwati munene muno no nginya andu itu twitikire ati tucokie uhoro wa magoti thi na magoti maya no macokeirio thi kuria bunge ituwira wanyu abu niguo ndathi kuga andu aitu metikire na tondu ni ndamathaitha muno nginya kuria ngakimera twitikirei andu aitu ni ahinyiririe twitikirei uhoro uyu rero wa one man one vote one shilling ono ngiaga gukinyanira andu aitu ni matige kuhinyiririo tondu ringi na ringi ni turawaria na tukauga uguo niguo kwagiriire muno no wira wa ma no ukore uhoro ucio wa one man one vote one shillings utegukinyanira tondu andu a kilomita ni ingi gutukira kuria bunge na andu mamenye uguo na no wega kwiraga andu aiki kwa jaguru oda we wale gari no kahituka tari ni ndi wa gu support one man one vote one shilling no ndi na andu igana no mundu ni akiroraga wira wa mo gakirora atiri turi igana aria marauga one man one vote one shilling against ya yangi 1 kilometer one shilling twagiriire kwambiriria negotiation hau twirane tari ndaigua uga ati ngamira kana ire hagirwo oria ng'ombe kana ire hagirwo oria kiria kingi no riu agikora woka mwena witu gakora githii gutire kindu tutararihira igoti ugakora nyumba ni turarengwo leve ni turarengwo magoti ithuĩ twina ngari iria nyingi muno guku na ne moyo guo central na ithuĩ twina ngari iria nyingi iria irekirirwo igoti riri uguo no nginya twibange na twitikire ati ciringi to yagiriire gutucokerera angikorwo ndi gukorwo igicoka twagiriire kuregana na nyamu iriku na nyamu tau maire jire to ndona muru naguo na ndake na umode na rata kweri no wega ni ati mwatonyire bunge mwena indo koguo rejo mutikwaria mugitigira tariu gutwikaga mileage weri uheagwo mambia cigana ithuĩ tutiheagwo mileage wa igũra andũ northern Kenya maheagwo cigana mileage yanjagia kilomita 350 ni haha kwa Juja thia kilomita 18 Nyeri kurihagwo Nyeri ni mari na kama mileage ithiaga ciongereirwo kuringana na distance anda igwaga te maheagwo milioni 2 ni ukorwo na ithatu mileage o mweri riu gakora mundu ucio na andu acio ne mureta kilometers andu acio population yao ithe muno urakora nie kwa Juja ngigeria kugaya tubesa twakwa twa basari tutiragaika nginya ukoraga bara nene muno hindi iria kuraheanwo basari kwao maheanaga nginya 20 na 30 mwana umwe ugakora mwana arathomera ruraya tondu andu aya already mena mbia muraheo mbeca ciganaine no ndari na andu aingi gwake ungiringithania gwakwa na gwake ni gwakwa ni tandi na county ngima taboroka pe hau niguo riri nyite muru naguo wetagwo honorable nake Njoroge wa kururia augaga kau nikuo kururia ndamunire iguru wa ngari mareita the new generation marena Babu Owino na Ngeitoi anake marauga neo maroka
ate neo marathitwo ndio mundu mugirie kurota kiroto no tiroto ciothe ciiragwo andu kiroto kiria kiega ni kihithagwo guo tobe tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya tuna mheshimiwa George Koimburi na mheshimiwa Njoroge Kururia ndaranjirire ati niwe uratwarire rami ya mbere ati Gatundu North kundu kwa rugamio the founding president Muthuri Jomo Kenyatta ndiragetha muthuri ti kigo njenga ndiburia mama muthuri bati kigo njenga bandu atwarire rami one mwe kuria Gatundu North tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gorore ngitondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest itone oethe muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza, Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Tukite na murumo mweru na umemerekia wa mohoro utari mushabicure. Jamba na gatha njeru cia mohoro. Inoro TV titagoko kumagwo. Tugaga addiction ni murimu uria unyitaga mundu ngimeciria mundu akaremwa gutiga, akaremwa kwegiririria kuhuthira. Ona korwo gutire mundu uraruta wira, ni mitugo mioru kunege nogwo we nyumba. Kayo takoragwo we na mitugo. Namaki ithu tuhagira andu na karatathi niguo clear, ugacoka tugekira tumai na riera tugakua.
Tekera guthaithika Ikira guthaitha kwirucine Tekera guthaithika Ikana guthaitha kwimiaraho Tekera guthaithika No wigwatire rwimbo rwa Ngai itikira guthaithika tari rugambi thimo-ini yaku hihinya *812 *789# na uririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩakwa rĩa mũthia mwa George Koimbũri na hena andũ maranjĩra atĩ ndiragwĩta wega, ndiragwĩta Kaumbũri. Koimbũri. Koimbũri wa Juju. Ni Koimbũri wa Juju. Na ningĩ ndĩna mheshimiwa Njoroge ndamumenyete hĩndĩ ĩngĩ itendaga kũgweta tondũ anjĩrĩ nĩ ararakara atĩ mũndũ akinya refu ĩngĩ kũririkanio na ndetekerire nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ North independent mũthuri ti Honorable Njoroge kũrũria kuhana ate niko ya muno uri oho ndie na uru ndero ndimugeithie kuma Gatũndũ North kundu gwitagwo Mangu Gituamba Chania na Githobokoni. Yani wata koje woima kuo ni nyuma wira njukira wira thaa imwe kwamba kurora wira ni riu ni ngire former councillor wira tuambirie kwambia tene riu ni kwenda kiuma na andu ko niega na no tuonaga TV Inoro TV. Yes. Kwamba tu kwa yoda ikemu kwena ka kuratuika ati na ndiwe kane guo ati no ratwarire la mia mbere ko ati Gatũndũ North ona torami nginya office ya birth certificate ni ndiratwarire na no ndiratwarire office ya migunda ya mbere Gatũndũ North ndiri kuma hende ya ni ndiratwarire itu ya constituency ya Jomo Kenyatta na andu angi riu ni ndiragitwarire birth certificate twambie guciarwo birth certificate riu ni ndirakirehire Huduma Center ni ndo indo ta driving license good conduct na indo iringi na no ndirarehire office cia migunda okuo na no ndirarehire igoti Kamwangi Law Courts. Riu mundu no oho riu kuma mweri mwene kuoherwo ku Kamwangi kana gwika succession kana maundu maria mangi mundu angena maigoti na tuthiete wega muno makiria na no ni mundu wa mbere kurehe thoko ithatu cia gorofa cia mbere atu no ndire thoko ya mbere ya gorofa ya mbere ni ya Gatukuyu ira turahirwo ni President William Ruto na ndaheo ya Kamwangi ya milioni 320 na ndaheo ya Gakoe ya gorofa ya milioni 70 icio ni ciringi milioni 600 mwaka umwe rita rimwe na ngiciria ngwiciria kuu ni kuokororia ni namba igiri ni ukavotera bill finance bill yes or no? Thank you very much. Negavotera bill ya finance bill. Finance bill evotagirwo kuringana na item by item. Niki kiraririo thaa ici ni sukari ni macani niki uguo ethiage kiroragwo niki kirateithia andu a gwakwa riu ni ngarwa kiria kirateithia andu a Gatũndũ North tindo ciothe ihananaga ikikiro yothe wirwo ni njega kana ni njuru ndiri gutiri kindu gitagwo ati yothe ikoragwo itinangitio tucunje ni twathu tunini igoti rikuoyo haria na haria na haria na tariu nguhe muhano kundu gutikorwo kuhanaine tariu for example guku riu haturi nie na mheshimiwa Koimbũri nie ngiaria uhoro wa macani we ndaragia uhoro wa macani Juja wa mugunda wa mahiga we ndaragia uhoro wa mugunda wa mahiga nie ngiaria uhoro wa kwenja mai kugie ndemu na akiaragwo uhoro wa kumanywa we ndaratuhea mai ni thitumuheaga by the way karimeno we gwaku of course uti kundu ko ingikorwo Gatũndũ North constituency niyo yuma mai maria maingi no ndiranywa no muraimirwo ni turanywa mai ni ndarehire mai macho makarimeno mau makarimeno matakire mai mari maitu matie maitu ndia matuire maitu tondu mutigikenywa twi hau andu nayo matingenywa twi hau niguo ni turambirie kunywa no tukunywa mangi na ni tuthiete wega na tuge ati ni ndakora mukiaririria undu mwega muno wa one man one vote one shilling no tutinatiri ha wega muingi ri kwira andu maroiga
inywe atongoria a Mount Kenya mugathie kugoithia riu kwenda kumenya atiriri ono kiuga item by item warora wega na uru ri nukamihitukia kana nukamegoithia kindu item iria itaratwarana na kiria Wanjiku arenda ri ni kugoithia item iria iratwarana na kiria Wanjiku wakwa arenda ri ni kuhitukia no tuiguithanirie ni hari maundu mwingi utarerwo na njira na ciugo huthu no nginya finance bill ihituke tondu ni watho wa kurogota magoti kiuria ni riri ikuhituka ihana atia gutiri hindi ngigwairwo ni yagwa gutiri finance bill gutikindu ta kiu no nginya gukorwo na watho wa kurogota mbia niguo witagwo finance bill no kiuria ni riri niki gigukorwo hau thiini niki kiongereirwo na niki gitongereirwo kiu nikio kiuria gya kurio ni mundu kana ugavote yes kana no ucio ni wira wa tuhu finance bill no nginya ikorwo ikuo kukwenda kuga atiriri andu aria maranagena na guku ne boira aria igwa matio ni undu matoi no nginya ihituke hau atire kwariria no no nginya ihituthika hora tutiraria gisiasa no nginya ihituke kiuria ni riri niki kiahituka hau thiini no nginya ukorwo na finance bill ya uria magoti mekorogotwo mwaka uyu ngi wothe no gutingirwo ati ithire yagwa Kenya ndiri na finance bill no wonde tandu marongereirwo aiko ni kuhituka kurigana uria hana ri no ta ingihituka uria ri andu mekwo makiongerwo magoti maingi gukira maria marareho ka maria meho kuma tene gutiri finance bill ire ya guithia ikoragwo ikiongerera kindu kiria kwagirirwo ni riri ni kuri indo stagirwo ni gwitio magoti tariu kindu ta tuge for example mugate wa kurio ni ciana nigu cio ndwairwo gwitio no igoti hindi arethetio mundu ta mundu nywa njohi ongererwo njohi-ini into rakinywa mbia ni uri na nyingi ucio ni ongererwo biu na iguthwo ndapo mundu nywa thigara ni iguthwo maita matatu tondu na konya ni andikitwo uvutaji wa sigara unadhuru afya yako okorwo hena kadawa ga kunyuo ni andu kau ni kieherio igoti ngari cairwo kuongererwo biu na njira ya riri mundu wena ciata atiriri ciata yumaga ate na yuma milioni tari mundu wina kirori chorogero ngiri 25 tari mundu juja gwa kwa iburire athie na gikari gitagwo VZ mugukumi kiihurio mahiga kiaruta juja town yatwara juja farm farere kwa iburi arakire ri kugererwo ni rori imogwo fareo ni ambie guthuka yathukio ni rori ya milioni 10 na kilomita imwe ya rami ni milioni 45 ungikiuga ati matigirwo ki na Wanjiku uri ugeraga na nduthi wenda na thukia bara na mundu uria wina turera okathukie wika acoka thie na turere uti yako mundu wa nduthi ni arongerwo igoti ucio ndairwo kuongererwo tondu riri ucio no uteithagia andu kuria thi kirairwo nangi kiongererwo kanini ri wega kanini ta ciringi imwe ciringi igiri ri ti njuru tondu nake ri ni arakenda bara ithondekwo no kiria kina bata ni tuge atiriri ati finance bill no nginya ikorwo ikuo tondu ni watho ti magoti finance bill ti magoti ni watho woria mbia cikorogotwo na oho he kigo twerwo ndi mwecimiwa tondu niguthikagiriria online ni uga atiriri kiuria kinene ti ona uria mbia irarutwo ta ni cigana iracoka gwaku ni cigana cicoka gwaku ucio niguo ndu uria munene muno tari mundu urauga uhoro wa one man one vote one shilling ucio ni mundu taramenya uria arauga ndura support one man niguo go support ya ndiketa kumegwa muthuri uga wena support one man one vote one shilling no ndana kinya hau nekira koma no joroge ndara support ni ndike support ni ekira koma auga atiriri igucoketuo ituo watho atia ikurutithio wira atia na neho akwira atiriri uhoro wa one man one vote one shilling yarehetwo kwina meciria mate agikuyu ni aingi gukira andu aria angi othe bururi-ini wa Kenya na makiambia kuga mbia cia bururi cigirirwo metha-ini igayo na wingi wa andu kana wingi wa kura hindi rio kuga one man urauga population Kenya ikoragwo na andu milioni 51 population agikuyu atheri Mount Kenya atheri ni milioni 20 tugatigwo na milioni 31 ni andu acio angi uhoro wauga ni one vote one shilling ni kuga mbia ciothe cigirirwo metha-ini igayanwo na wingi wa kura ciagayanwo na wingi wa kura ithuĩ tukoragwo twi 5.7 million agikuyu othe andu aya angi ni milioni 17 ni ameguthii na nyingi
tariu no wigue mundu yako ndirahutia ka microphone gako okay sorry ikara uguo riu nuku nuku kururia na ngongerere ngwire kuri andu matairwo kuga kiugo one man one shilling na ni kuri andu matairwo kuga ningi tariu mundu umite county ite Kirinyaga ucio ndairwo kuga ningi ona hanini ondu makoragwo me 261 county ngima ka county kaka kagi getagwo Laikipia ikoragwo na Girimana very 70 gaga kagi getagwo Nyeri gakoragwo na andu 488 urenda kuga ate gaka getagwo Nyeri ni ka county kanini ndegwa kanini tondu ariri tanyitithania uroiga nyumite kau exactly tondu ariri ithuĩ tumite county itagwo Kiambu county ikoragwo na kura million rĩrĩ nĩ bati gũthondekerwo microphone yako gũciena gathĩna kanini ndaigua mũthuri ũtaranjegeka ate kau ageta kau twahire thirikari yanyu kura 200 ma 73 nĩ mũratwegeka kĩrĩa kĩratũma auge kau rĩ nĩ kũringithania Kiambu na county icio riu agakiuga population ĩrĩa Kiambu nĩ nene mũno riu tũngĩ nĩ county twĩna andũ anini no wega gũkiuga atĩ gũtirĩ mũnini mũkĩa ko tũtiarĩ na kura icio nini rĩngĩ tũtingĩonire thirikari na oho tũngĩcoka mwena wa Kiambu tũkĩanjie kũrora constituencies thĩinĩ wa Kiambu gũtirĩ kũndũ kwĩna population nini ta Gatundu north ya Kururia thurirwo na kura 15,000 atata kura 15,000 na gĩtuĩka mũmbunge rĩrĩa gũkũrehe rĩu mathabu-inĩ mau ma one vote one shilling 15,000 niĩ gwakwa nĩgetha nyone gĩtĩ nĩ kura 1,100 rĩrĩa gatebara agĩtuĩtwo kana kura 1,000 niĩ nĩgetha nyone gĩtĩ kura 1,100 rĩa 35 no nginya thiĩ ndĩcihutĩtie ũguo ndenda kuga atĩa ũhoro ũyũ wa one man one vote one shilling nĩ mwega biũ tũkĩwaria ũguo tũkĩra andũ aitũ tũkĩmegeka kũmakenia no wĩira wa ma tũngĩthiĩ mbunge twĩre andũ a central kana mbunge ya central ikarai mwena ũrĩa andũ aya angĩ matũhũrĩte 90% ũguo tũtirĩ na kura njiganu no hena andũ mangĩũria atĩrĩrĩ then andũ magĩtie cessation makiuga atĩrĩrĩ andũ monganie magoti marĩa me mao mekũrie ũguo nĩ tondũ na kanitha witũ wa VDA ngwĩciria pari cia Ngai ciatuĩkire autonomous ciugaga atĩrĩrĩ Kururia maugaga na nginya andũ nĩ mathagĩrwo kwĩragwo atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ tũtiheagwo mbeca kuma na kũrĩa ndainĩ kũrĩa Vatican kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ pari ciambe ĩracĩrie maũndũ mayo icio ingĩcokia tũme headquarter no reke ngwĩre ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo niĩ no nyende mbeca iria tũrogotaga tondũ nĩ tũrarogota mbeca nyingĩ mũno Kiambu nĩ tũrarogota mbeca nyingĩ rĩgo no ngĩrora na region tuge region teno ya Kĩrĩma mbeca iria irogotagwo na iria citũcokagĩrĩraga citiganĩte na igĩtathĩ na igũrũ tuonaga tũnyamũ tũnini na nĩkĩo ũrona twĩna mathĩna maingĩ mũno ma mabarabara no ho ngathi na mbere kuga ona tũgĩthiaga gwethera andũ aitũ bara tarĩ kwĩna bara ya kũrĩa Juja farm ndĩranegenagia mũndũ gwĩtwo Murkomen nĩ gũkorwo nĩ yarũgamire bara ĩyo yagaĩtwo ĩthiĩ phase 2 phase 1 nĩ yagĩakirwo kuma Juja gĩkinya Juja farm ya kuma Juja farm gũthi Gatuanyaga ndĩragereka ngeretie gũthika marima me hau na mahiga wakora mahiga mothe maria mũraka namo Nairobi na ndĩramakire mũno gũthiĩ Eldoret ndĩrakora mahiga ma Juja nimo marendio Eldoret ũguo mahiga mothe mauma na kũu Kĩanda maragera bara ciakwa no itirathondekwo oho ngakiuga no nginya twĩtĩkĩrio igoti rĩrĩa tũrogotaga rĩgatũcokerera nĩgetha ongorwo nĩ bara icio rĩ igathondekwo na igathondekwo wega niĩ ndũraga ndetagĩra andũ akwa ũhoro wa bara no uma nĩ atĩ ona waita mahiga thutha wa thikũ 2 rori ĩyo yagera hau nĩ hatiga ningĩ yekĩra marima ũguo korwo no twakĩrwo bara tũheo mbeca kũringana na igoti rĩrĩa rĩrarogotwo no tũkorwo twĩna bara njega mũno thĩinĩ wa matũũra maitũ atĩrĩrĩ Kururia ndĩronire gavana wa Murang'a akiuga atĩ
formula cierĩ nĩ njaga. One man one vote one shilling, one man anga 1 kilometer one shilling kũrĩ na ũreretwo. One man 1 kilometer. Then tondũ nĩ mũmbunge rĩ kwagĩrĩire gũgĩkwo atĩa? Ĩtoro maita maingĩ ũrona ĩra generate kuga atĩrĩrĩ ĩhĩ Gachagua nĩ ũrarehe one man one vote. Ĩhĩ tondũ thũire Gachagua rĩ niĩ ndĩrenda president tondũ ndarenda ũguo. No rĩu ngũria atĩrĩrĩ ta nĩ meherio erĩ tondũ nĩ inyuĩ mũheanaga basarĩ. Formula nĩ kĩrĩrĩ kũnjaga kũrũria. Tondũ kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ hakĩrĩ bata ũrĩkũ wa kũruta mbeca ici angĩkorwo andũ megũtũra ng'ong'o. Ta rĩu kwa mũhiano ke ngũhe cukuru ta ĩmwe ta ya Mang'u nĩ ndĩteithagia andũ a Kiambu. Ndĩrĩ Juja na ta rĩu tiganĩ rita rĩrĩ ndĩraheirwo twana 10 tũrakĩingĩra hau tũmwana ĩtũraga ĩtarĩ mwana mũrutwo wothe wa Juja magĩraga arutwo kuma na nja. Kwĩna mũroria nduĩka mũroria high school ka ĩgwaku Gatundu South kwĩna ĩngĩ ĩtagwo Murang'a high school ona hĩndĩ ĩngĩ tugaga atĩ Murang'a yarĩ mbere yaumĩte na mwana ũtarĩkuo. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ inyuĩ ta atongoria kũrũria tondũ inyuĩ mwĩkuo rĩ na mweherie political persuasion cianyu kana mũndũ wa support president ka deputy harĩ region ĩyo no rĩ nĩ kũrĩa kũrĩ hĩndĩ andũ marĩuga atĩrĩrĩ tũkĩrĩha magoti ma gwĩka atĩa. So what is solution ibatiĩ kũrwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Solution nĩ hũthũ mũno makĩria na njuge ũguo mwecimwa akwĩra no ngũringithanĩrie ũndũ ũmwe ngwĩre kaunti ng'ima ya Lamu ng'ima kuma mũico nginya mũico constituency ciothe ciĩ hamwe ĩkura 81,000 county ĩndĩre constituency igĩrĩtwo ore hana bata nĩ county ĩtigĩtwo nĩ Juja constituency na kura ngiri igana. Mheshimiwa Koimbũri angĩrwo ĩra andũ akuothe marera-inĩ haha nake governor wa Lamu arĩ andũ ake haha Juja na nĩ constituency ĩmwe ya Kiambu ona matingĩkuhanĩrĩria matiganĩte na mongererwo ĩngĩ. No ndĩrenda kuga kĩũria nĩ kĩ toirwo nĩ gwĩka atĩ ũtoguo woria one man one vote one shilling ndĩngĩruta wĩra 1 kilometer one whatever ndĩngĩruta wĩra tondũ rĩu nayo Juja ĩno yake waigua ũthire Juja ona waigua ĩna andũ aingĩ ũguo ũngĩoya tĩri title deed ya Juja constituency na title deed ya Lamu county nĩ ta Juja 100 kũrĩa nĩ kũnene mũno mũno makĩria nĩ andũ gũtarĩ. No kĩũria nĩ rĩrĩ bũrũri naguo ũgũkũra atĩa? Nĩ tũrabatara mũndũ wa Juja arĩkia thukuru aheo basari nĩ Koimbũri arĩkia athiĩ agake Lamu athiĩ ake Marsabit na athiĩ ake kũrĩa kũngĩ na Mandera na kũrĩa kũngĩ. No nginya bũrũri ũkũre nginya kũu kũngĩ tondũ andũ a Mount Kenya region na no nyende mandĩke message gũkũ kwa Inooro TV ũnjire nĩ andũ aigana makorwo na mũgũnda ũkĩrĩte ĩka 5 kwao Mount Kenya region. Mĩgũnda nĩ ĩka 1 ĩka 2 ĩka 3 yagayanwo gwĩ ciana ona angĩ makaga kĩanda wa arĩa angĩ. No wathi kaunti-inĩ ici ingĩ mĩgũnda ĩkarĩte tarĩ na ũndũ ĩrekwo. Tũwacokio he kĩndũ twaraithĩririe mĩaka 2 kĩndũ gĩetagwo BBI kũgaya icigo inyihanyihio kũrĩa kwĩna andũ aingĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga gavana wa Matangi na gavana wa Lamu atĩrĩ nĩ gavana na matiganĩte. Gavana wa Matangi atigĩte gavana wa Lamu na kura 1,200,000 icio matiganĩte nacio difference. Ũngĩnyitithania Laikipia county ĩna kura 261 we Kirinyaga ĩna 361 we Murang'a ĩna 620 county ta inya nĩcio irathondeka Kiambu county. Ũguo Kiambu county yagĩrĩirwo o ũrĩa kwĩrĩtwo thĩinĩ wa BBI yongererwo ambunge angĩ 6 nĩgetha o mũmbunge oke na CDF. Ũhoro wa kũgaya mbia na wĩingĩ wa andũ nĩguo ũrahanĩka nginya thaa ici tũraria thaa ici tũrĩ nĩkĩ gavana wa Nairobi matiheagwo mbia imwe na gavana wa Lamu nginya ũmũthĩ ona matikuhanĩrĩirie. Gavana wa Kiambu na gavana wa Kirinyaga kana wa Murang'a matiheagwo mbia ciganaine nginya ũmũthĩ. Ambunge mũmbunge constituency ĩrĩa nene mũmbunge ũrĩa mũnene Kenya ng'ima na wĩingĩ wa andũ nĩ mũmbunge wa Ruiru mũmbunge King'ara. Mbeca iria heagwo cia CDF nĩ 200,000 gũthiĩ na igũrũ. No ithuĩ atũtigĩte na makĩria ma 40,000,000 CDF ithuĩ tũheagwo 160. No iko na andũ 10,000 na nĩ kwĩ ambunge njindĩte maheagwo na gũkwa 30 nake ũyũ nĩ anjindĩte Koimbũri tondũ gwake nĩ kũnene gũkĩra Gatundu North. Nĩ achonete merĩ
no gagoshona leu unera amanu ngeirete biu 170 uguo mundu wa Gatundu North na mundu wa Juja matiheagwo mbia ciganaine uguo already ri mbia no igayagwo na wingi wa andu nginya umuthi no ni andu matire mero uguo muikari mu Kenya esiragia abunge maragwo raini makaheo mbia ciganaine na ni maheni magaona na wodi na wodi ore we wodi nyingi ore we wodi nyingi ni guheagwo mbia nyingi koguo niguo tuthi hari undu urio ngi gwendaga tugitire tondu ndakiona na ndona ndinarikania na inyuo na korwo ni mugicereirwo ri wega njuge na mutigacererwo ri ndona guku kuhana ceceni ya kimataifa ubati mugaceragirwo kundu nyonaga mwi kundu muhateririo turuthingo-ini guku mwacererwo ni mukuona no gacai gutari solution ri na kiugo tuoroke mwe twike ate itondu riri ino ra degenerate gatagate-ini ka a president na deputy na digwicirie iyo ne tondu we uguo ragweta ri we no urihuria CDF we no urihuria basan we no uretia barabara na indo iria ingi kururia tugitiriha solution iyo horo wigie ugai wa resources ri ufati gukorwo ari ate kiugo tuke ohoro resources ito tuga tuguhoro igi besha tondu urakora andu makiuga atiri agikorwo itirigano ukora andu ringi makingathia twamitanya muretwo parallel economy parallel economy ni kuga atiri ndramere haniki na tutikona ni yake no gauri hili andu monire ta mbeca irauta wira hindi ya kibakiri kulipa ushuru ni kujitegemea ukiona nginya ni ndakoraga nginya andu maikuwa mbeca KRA gucie kwa muthuri wari wa uko Kirinyaga wari warugamirire KRA hindi wakoraga andu mena mabesha magiye kureha niki kiugo gucokia andu ngoro kuriha igoti wa mbere ne mbeca ne mihaka icenjio kundu kuria kwina andu aingi ta Kiambu kundu ta Meru kwi andu aingi muno kundu ta Naikuru kwi andu aingi muno mihaka icenjio undu ucio ungi agikorwo agikuo ni mekwenda gucoka haria twari hagukorwo twina wingi wa andu gukira andu aria angi othe handu haria tungiathurire president ati gutire president ungiingira agikuo atari nao atari na Gikuyu njira iyo no njira huthu muno no guciarana no guciarana no advocate andu magia na atumia ingi na njira ndikuga atumia njuge ciana o kuria kuruta ciana ri orogia no mwe orogia na ingi orogia na o kuria kuruta ri gitumine riri kuu ni kukururia tondu riri ati ugie ciana nginya ukahotwo county reke nguhe kwina kindu kiretwo fertility rating fertility rate ni kuringana na uria atumia makoretwo makiheo ciana atumia aria mutumia uria uraheo ciana nyingi muthenya wa muthi ni mutumia wa county itagwo Mandera mutumia umwe na ciana 8 riine wa top 10 atumia kugia ciana nyingi ri county ya mbere iria iroka top 10 hatire ona imwe ya Mount Kenya ya mbere roka iri ya mbere ndi ya kwanyu Nyeri kuu ni kuo mutumia umwe na twana twigana twiri gwitu Kiambu ni gaka kamwe na iritu ingi maraikara matari ona uguo campaign yagerirwe icokio riu Rigathi wa Gachagua ri tondu ni arari horo wa Mount Kenya muno ri kiugo giki auga uingi witu ri atanauga uingi ri ambe uge mundu ongere ciana ici o kuria uriruta riu hau nigo tugucoka haria twari turekaniririo kiharo o mundu me tutano at least tucokie numbers haria twari wenda kuga atiriri wenda kuga no guthuranwo Kenya na mwikuwa rinja na kugera umuthi uyu haria turi 2027 ino kungigia na githurano gukorwo gutire na either president kana deputy Mugikuyu tungikorwo opposition na president aingire muthenya Paris na ehitithio hatari na Gikuyu aterere Kaumburi issue ya uingi wa andu na hena mundu anyarikira njira aca kururia hau tukururia mundu ukwenda kugia tumia ingi na marore na arere ciana tutinari horo wa atumia handu taugo horo wa ciana no kugia na ndu kugia na atumia nwi to nginya ni kuri kindu itawo mutumia na nyina wa ciana cio ni andu tofauti ndio ni very controversial ino issue na ngoretwo ngiona na deputy president kiuga horo wa Joyce ciathira andu no maciarane riu ri aiko ni motie kwirwo riu maciarane ni andu aitu ni aingi muno na no wega gukiuga uguo thina uria tukoragwo naguo ni twaregire guciara uria twakorire twaciaritwo tondu tari ni ugikora tari ni kuria njiaritwo kwa muhano twaciaritwo twi ciana kenda
wacoka thutha wakora riu nacio ciana ici kenda kiria maraciara twana twiri kana kamwe matiraciara kuringana uria nao maciara o ingi kenda uingi uria uraigua deputy president akiaria horo waguo ni uroneka to gukinya handu tuhitũkwo ni andu mena kianda Eastern andu acio guo raigua Njoroge akiuga mwana uri amutumia uria withi muno araciara ciana inyanya ate maraheana utakinyĩtia nani aciari maraciara ciana kuma 10 guthi na iguru nginya ciana 18 na nĩagũthĩnjwo kana nĩagũciara biũ andu acio nĩ arathimĩra kengwĩre maciaraga gwathire tondu andu arĩa maraciara biũ ndenda kuga mamba magatinwo magatinio gũkũ tondu andu acio nĩ metĩkĩrĩte gũciara na ndaiguĩte mũtongoria ũmwe wa Eastern akiuga ati tutiga gwĩtĩa tukiugaga tũrĩ aingĩ kahinda kao nĩ karakinya nao megũkorwo marĩ aingĩ gũtũkĩra na maita merĩ kana ona maita matatũ ngenda gũkĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ rĩu nĩ Rigathĩ nĩ aragĩtongoririe ũhoro wa kũhũrana na njohi cia ibango na nĩ thiru andũ nĩ macokio rĩrĩa andũ nĩ maciare andũ nĩ methe ciana tondũ twanyiha o ũguo raigua tũkĩra na ũhoro wa one man one vote one shilling nĩ tũrĩhĩtũkwo nĩ andũ arĩa angĩ na tukera na toguo Njoroge amwira ati county sub county iria twina cio kana constituencies iragairwo mbeca kuringana na wingi wa ward riu ithuĩ turenda kuma hau ha ward ogone ward cikiongererwo kuringana na population tukiuge ward imwe ri ithondeketwo ni aikia kura 20 na ciothe ikoro ciganaine ati ward ciothe ciina andu 20 nigetha mbeca icio ciagayo na ward ri tugikorwo ithuothe ni twaingira raini-inĩ ĩrĩa ya one man one vote one shilling no yaga gwĩka ũguo ati twiragwo ni ward tari gwakwa waigua ati ni heagwo mbeca nyingĩ gũkĩra sub county ya Njoroge ati tondu ena ward 4 kana ward 3 ciakwa ni ward 5 riu irakirio na kindu kinini no ni ugukora ward imwe ina andu ina ikia kura 35 ukore kwa Njoroge ward imwe ina ikia kura 3,000 ka 7,000 gutwaigananio na ward hatire na kihoto gya kuga ati nituoya mbeca kuringana na wingi witu uguo ko no kuhoteke twagiriire gukimenya ward imwe ri ikiritetwo ni andu maigana atia nigetha tukigaya mbeca tukigae na ward number 2 tumenye uhoro wa one man one vote one shilling ndiri handu ingethie tondu kura ciothe cikagirio kuria bunge cia kuhitukia mawatho tongiuga tukuhitukia watho wa one man one vote one shilling turabatara kura nyingi kana abunge aingi nigetha mahote kuingiria bill ino kana kura iyo ikorwo ikihituka mane ati andu a kilomita ne waingi andu a kilomita ne ingi muno gutukira na tungianjia mbare ya kwanjagia kuhura githuri ati ne ithu ingi mane ati gutire kundu turathie tukuhitwo na tukorwo tutari ho na toguo kugite no twikore kwihitithitio andu angi matongoragia bururi uyu na gite tukionagire view sasa no nginya tunyitane na wakere ngirikia njuge andu aitu twitikire kwendana muno andu aitu ria murari horo wa unity ri na twari horo wa unity no gikuyu ni ira twari horo wa unity ni irarehe tari ukabira no ngera andu aitu mboace ya mwana wene no yehoragia mwaki twaya gukorwo ni twaingirire thirikari-inĩ ĩno tukiingira tutari na kiama toria muwe twaingirire tutari kiama wari uda number 1 ndiari uda number 1 ni ndari Kenya Kwanza number 1 ndathurirwo na kiama ngithurwo ria mbere ndathurirwo na kiama kia CS witagwo Moses Kuria gietagwo People Empowerment Party gigiuka kirungu wa UDA riria UDA yakibomirwo na ningi kiingira UDA riu giuka guthurwo ria keri githurwo na kiama kina mutongoria wa bururi kia UDA ndenda kuga kiama giakwa ndi wa mbere kana thiini wa Kenya Kwanza thirikari-inĩ ĩno niĩ nĩ ndari mũmbunge wa mbere gukiingira uhoro-inĩ wa leadership ngenda kwira andu aitu ni tucokanĩrĩrei ni tutige kumenana ni tuikare nyũmba-inĩ ĩmwe nigetha tuhote gutetera andu aitu na riria namba igiri arauga andu macokanĩrĩre kuri andu marauga ni ukabira uira wa mahatire ukabira gutiri andu mataracokanĩrĩra kwao makera na ithuĩ tucokanĩrĩre nigetha tukagia na metha ya kunegotiatĩra powers na mumenye ongoro tari thirikari ino twinayo thaa ici deputy president araingirire hau atari kiama andu aria turang'ethaniragira nao Azimio
deputy president wao kana candidate wao wa Azimio ali na kiama nigetha hote ku negotiate andu ake na direnda kuga ni ageire mubunge kana MCA ndageire mundu ona kura kuria aikagiria ali na kuranga 13 stream weyo na niwe deputy president ugo ndahotire ku convince andu ake magikimuikirie kura ona thiini wa village ndenda theka ugo ndwa betwa twarite kirori hau tware hau nja no ikite uhoro wa unity ni undu wa bata muno bogo ititwaranaga hamwe ne kwendana citwaranaga hamwe nigetha uru ungi ukamakahota guzivamia na ningukwirite uhoro wa leadership eno yothe ite ici ciothe gutangathaga haha ndakwira wira wa ma ite ici twimenyerere itigakorwo ni ite cia gutunyitithia handball gugakorwo tukirwo ithe mutiare na gitikina ithe ndaika ya mwico tukorwo tutete kila kitu tukorwo tukionwo ni andu aitu a mountain kana kirima ta tutamateithirie kana ta tutarumireire watho uria wagirire kumacokeria indo ciao muho wa mwico tone jwe atiriri kururia ni tu haria urugameire unity no kura andu marauga atiri mutigakorwo nayo ari wa independent atidari ona independent no uroneka uri wa UDA muno ni independent ni mundu uria turutanagia wira ni president na ndutanagia wira nake tondu andu a tondu no thi matiri kindu marenda kuma kuri ni gwe thirikari na niwe wina cio wenda kwa kura iria wahoyaga ticio ahoyaga nduri hena kiure kiroria atiriri riu mwerekeire uguo kugwa mbere kwira andu atiriri ati mpende musipende finance bill ne kahituka tondu mutira na numbers ati wakorwo murehochia wan niguo mwanjira atiriri keguririkani wanjira atiriri to ndamehatirie hari one man one vote one shilling iyo nio maita maingi kuria campaign irathie na mbere no muiga atiriri ona korwo ni mukuhitukia mwamenyitithia one man one vote no mukahotwo kuguo ne kahituka hau ti honyuma no ndumaroria atiriri takegurunge hau takegurunge karaini kau ni ga sentence kamwe finance bill ni ya o mwaka tauga riu ino oneno iriku ri no ya hitoki no nginya ikoro no nginya ihituki no nginya guthondekwo watho wa finance bill no ruo ndumaroria atiriri kuroria niguo tutiri niguo na hindu ege mugakinyate niguo ne masi mugakinyate ne tondu ni mwahata muno mathaa makwa na masi ni agerero maratathi ngumwihaririirie na masi ni agerero akaroraga bungia kia bumoka tondu twikura 1.3 riu twi ngano nyingi cia kwe no ndo mucereirwo niguo ni ngumuhe mweke amarondo ungitara kuma andu ungirora ruraini rwa gikuyu kuma deputy president minister wa CS wa besha utare ma ministers utareki akorwo kururia githurano gikarorwo agikuyu makiura tamahatererio andu ao mari thiini ri mukamera ate to no ko hindi ndugakorwo independent nijo ni guthoma njata muno no ko kuringana ugakorwo rikimagi mukera agikuyu ate ito nduriri ona ko kurerwo huro uyu change uyu iko corrective bugate twathie ni twahaterete tau kwa njira ngui ni ndi murakaru to ni ndirendaga gwakirwo nyumba ni thirikari ni ndirendaga ona mase gutire mundu urendaga ngari kigura ni ndoritie mundu no urakorerwo ugukorerwo nginya hakuhe ruguru riri andu aya mugacoka ukakumera ake mugera bauka mugatwara lami tondu we are poorer than we were riu tukuga atiriri ni ndetikania nawe ati wanjiku ni akanegena muno na kira gatuma negene muno ni undu wa andu aya megwitwo andu a UDA tondu nio marathana nio megitini tondu wendu ri thindo wagi ni independent uyu ni wa UDA na kira gitumi ikarehe thina ni riri ni hindi iria akorwo ni hari mundu ono mwe wa Mount Kenya region uranegena ni undu wa undu wothe hutanitie na urimi minister wa urimi ni wa Mount Kenya region aikohe mundu uranegena ni ugitiri handu ona hanini minister wa ugitiri na interior no wa Mount Kenya region aikorwo he mundu ranegena ni andu kwaga mawira minister wa public service no mugikuyu wa Mount Kenya region so twina ma minister aingi akuigana na mapi ona nene magoti ginya nene magoti ginya inspector general wa borithi ginya DIG ginya aciothe ni gikuyu githeri tuge gikuyu ri ginya minister wa biari no mugikuyu tago njuguna ni njuguna na kwanja na wa Murang'a ona minister wa mairi no mugikuyu mundu anegenio ni mai kana migunda ona wandikia wira ginya andikia wira na andu acio theri ni agikuyu
kiuria kiu yaku ni kia muno ngwenda ukinyita mbaru njugi atiriri ona utanakinya hari abunge na magavana na masenetari ta tuthondekere muthenya umwe twitire ma minister mau mothe haha umuria atiriri kamwita muri bunge na njite na ma minister witire muingi ma minister umuria atiriri we gwaku ministry-ini yaku ri niki uhete agikuyu tondu president William Ruto angikarugama muthenya umwe akwire ni ndakuhete minister uyu no uyu nginya wa mbia na andu akwa nyumauga matire na mbia na ni uthomaga budget watwarite budget eigana atia ku nginya Murang'a ku ciareirwo tondu jo matha makwa kiure no kiukirogia tire na ngwica tukumeta na tukumagweta tondu ne ingi muno tondu kuna ngina marauga atiriri ni ma minister no ma minister ritwa tondu macokete magoka makahatithirio PS na makahatithirio asa is it true kitondu riri makera andu atia ndungwa kera andu atia mutathugia kera atia tondu andu ayo othe ni agikuturi magwetaga tondu hi no korwo muthuriti Dr. William Samuel Ruto na ni mundu muge muno ahota goka nyiri oige thikiriria ino list ino andu aya ni atia mekire riu ni atia andu anu metaga makauga he migunda itu ihano to no korwo urakora hihi andu tawe tagu ni marahota kunegotiatera mbeca icio cia cukari no na ithu na andu guku makihura siasa makiuragia he no gacenjanio na gachagua ntigachagua mwega tinyimne waga kura tici rucio tuirie igutumate president agikauga atire uria ndathurire gachagua no guo guthuro ngena uti undu mugwika itiguo murerirwo president niguo aroigire ati mamutu akuri youth akirega akirehe mundu warika yagikarehe mundu ungi reke njuge wira wa uhoro uyu wa ite ici twaheirwo na ni njega ni ite cirakioneka ciena maundu mangigiteithia mundu wa kirima no wega kuga o haria ngwambiriirie ndera andu ni mahitia manene muno tukorwo ni twaheirwo thigari tukiimwo micinga ni ugwati munene muno na ni ndarora ndikiri mugi muno no ndikiri mukigu ningi biu ni ndirona handu haha twaga gucokanirira andu aya tuhetwo ite ici tucokanire twirane toguo turauga ma minister mau mothe ma mountain moke haha nigetha matwire o ministry ehete andu a mountain ki kana maigite ngoro-ini ciao ri kirima kiha tondu nikio kia mahotithirie gukorwo me ma minister urakora namba nene ya ma minister mau na matiagithuragwo kana matiarengira gwetha thirikari andu acio moirwo makiheo ite maikare ringi mawabici magithoma ngathiti tumere ucio tiguo wira uria maheirwo wira wa gutigirira andu aitu a mountain ni mateithika na makiria magiukage ono ngoro ringi na ringi nituga minister ndagirire gukorwo wa siasa muno ni agirire gukaga gatwira thiini wa ministry yake atuhete ki areciria gugatuheke nigetha tukorwo tukimenya andu aya ni megututeithia oho ni kwaliti horo wa andu aria twina obunge twina majority leader twina KK munene wa finance na twina mundu ugwitwo Ndindi Nyoro wira wa ma andu acio marutaga hinya kana maundu mao ministry-ini tariu ungirora uhoro wa kigina gitingigayo atari na minister no nginya gukorwo kwina minister wa kigina nigetha ikare thi na chairman merane mbeca ici na ici guthii atia icoke cikirehwo kamiti-ini ya budget ehitukie yume hau yuke bunge tumikirie kura ehituke uguo ndenda kwira andu aitu ithuĩ twi haha nigetha tukorwo tukimwaririria na makiria tukimwiraga tunyitane tukorwo twi kindu kimwe na makiria twendane muno andu acio maronio tumenane moka mukamera tinyo tugwetereire tondu ithuĩ turenda andu aria mararia uhoro wa urumwe witu na makiria urumwe wa bururi witu wi wothe no tukiambie guku gwitu mucii asante sana muthuriti kururia tugitiri ha hena mundu ajira atiriri inyu muri bunge muthie mwite atongoria aya othe mahetwo giti na mukamuria kiuria kiu ati murari hake muri na mama mundu ta waihura amuria atiriri ona inyu mukonia ki agikuyu tondu mwakeheirwo mawabici ni president tugitiria nderwo ati kwaja ne second ya gaikoni reke nguruge ngwire ati ma minister matirengetwo maguru ni mundu nio mathondekaga policy cia ministry na nio metagio budget na nio mokaga bunge ku defend budget ya ministry yao teno riwe no bill othe nio uguo minister wothe mugikuyu kana PS wothe ohetwo niagirirwo kwira agikuyu atiriri aheo wira ri nikiarehire kwao number 2
finance bill no rarĩrĩria rĩ no agĩkũyũ menayo. Chairman wa finance bill nĩ mũmbunge wa Moro etagwo Kuria nake mũndũ wa kũgaya mbia rĩ nĩ mũmbunge wa Kĩharũ. Mũraĩ nake ngari igũrũ nake nĩ ndithinda ngari igũrũ na ndege igũrũ ciothe tuge ndĩ independent ndĩkũ ndiũragio ndĩ independent ngwenda kuongerera atĩrĩrĩ matho Kuria thondeka ũrĩa magoti mekorogotwo rĩ mbia cia rogotwo nĩ KRA rĩ chairman wa KRA no Mũgĩkũyũ etagwo Mwaũra exactly na akĩarogota igacoka ikagayo nĩ ndĩndĩ bũrũri mũgima na ministry-inĩ ikaneo ma minister marĩa na ma PS marĩa handũ hothe ũkũigua atĩ na minister Mũgĩkũyũ umenye PS nĩ Mũgĩkũyũ nĩguo kũrĩ rĩu tuge atĩrĩrĩ arĩa tũhete wĩra wa gũtũgĩrĩra indo rĩ tia bunge nĩ acio me ministry-inĩ marehere andũ indo na thaa ici kwa Inoro tondũ nĩ mũtũnoraga wega mũno nĩ tũkwenda rĩu mũkinye handũ he andũ matũrĩte mehithĩte the wa president na the wa governor handũ hotindo gĩtwĩtĩra wa matangi haha atwĩre ũmũri ũhoro wa bara rĩ no twende mũthenya ũmwe twĩtĩre minister wa county etagwo CC ũtwĩtĩre ũcio wa kĩndũ kĩu tondũ nĩwe wĩna information ona hĩndĩ ĩrĩa tũraena the big debate twametete andũ acio othe wagweta othe metwo na othe makĩrega makĩmĩra mũndũ ũmwe wa kũngania igoti na ndanyitithanagia biũ nĩ ũhoro mũnene mũno tũgĩikĩrie atĩ thaburi 78 kamũri ga kenda ĩroiga atĩrĩrĩ andũ a mũhĩrĩga wa Ibrahimu ona marĩ na maota na mĩguĩ nĩ morire mũthenya wa mbara wa gũkorwo na inyuĩ Koumbũri na kũrũria nĩ morire mũthenya wa mbara gũikia kura ya finance bill kwa hiyo tũkũthanjĩ kũna wa irimũ na Professor Kũnjũra thina tabara itũ ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ mũthenya wa rũciũ tuna Maikonje ngoro haha nĩ tũgĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere the world new order na maũndũ marĩa tũtanarĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũrora mũthenya ũrĩa ngwĩta athuri aya na mũgera mũthenya mwega ngũtware thĩinĩ wa studio A gũkũ Yuma studio B gũcokia thĩinĩ wa studio A kũrĩ uge mũgera mũthenya mwega